toke tuthie kuria kwa Lea. Geithiria patron wa Kang'ara Netoni wa Tukutuku, Jaba wa Makutano Masagana, Mama Ken wa Varishokanyi, Dansa Meri MC Majipia ni areketie kwarahuka, Jeff Nico Rubis Fly Over, Jose Mechanic, Jose Computer, Michael Jogu Kanyoro wa Timborowa, Jeff ni waka mano wa Kirere, Diragwa Famko, Maina wa Mwiki, Maina wa Magoro, Happy New Month wa Fraji wa Marimare, John Githenya kuma Hirutiti Mborowa, Goge wa Kihigo Mattress, Mushiri Foodi, Juja Family of the Ninoro na Mwagi Promise, God is good all the time, Dr. Kamau Lanet, Kevin Gwandaru, Jogona Kafuro, Moniki Fudu wa Maera na Joseph Gadhu. Ashonera marikiti kwarahuka, Tito White Tomothe, Penina Muthoni wa Dogamano, Luce Moini, Rohio wa kwa White, Dungoga Shegua, Karuki Mushombu wa Gathambi, JM Menge, Gathanga Tuned wa Duta Emu Shorwe. Thank you very very much. Kamze studio huwa iko sawa, ni Gadho Mujiriti Original, William Kafugi kuma Korea Mathira, Mwalimu Muigai wa Mwangisi Pili, Happy New Month. Bishop Jenga AIPC Gatondo, Jogo Ishaga Shiro, thank you. Joseph Gadhu na Pastor Muruga na Mwaniki Fudu wa Maera arauga ni areketie kwarahuka, ona Pastor Gatifa ni areketie kwarahuka, ni Gadho. Charity Muthoni, thank you very very much ni tondu wa kwarahuka rushini. Na itanaroka kana itanaba guthie kuria kwa Emirates muthikiriria, no nyende gukuririkania ati rushini rwega rwa umuthi ni muthenya mwega, muthenya wa Wednesday, na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaria na CS witagwo Ruko, na CS Ruko ni wa kuria Mbere North, ni akoretwo ari muharine wa mbere gwitigirira ati hari mundu wa githurwo kou uria marakira. Tugukorwo tukiaria nake ndeto iria cikiri cia bururi ni miaka 3 kuma riria thirikari ino yakorirwo hetwo kana kuma riria thirikari ino yakorirwo giteini, ni maundu mariko mahotete gukorwo mekite. Ndeto icio ni tugukorwo tugigicibanga muthenya wa umuthi. Na harina muthuri wetagwo Anthony ni wa kuria Equity Bank. Anthony ni atigitwo ni baba wao wetagwo Patrick Ndongo Gitahi. Patrick Ndongo Gitahi ahurukite, pole sana kuri family yake, na akahurukio muthenya wa rucio kuria kaunti-ini ya Nyeri. Pole sana kuri family ya muthuriti Patrick Ndongo Gitahi. Kwa ni kuria gugwitwo Ihithe sublocation Thegenge location Teto Nyeri County, na pole sana kuri jabe gwitwo Anthony. Muthikirire uri Kenyambe hiuke kwemwe ginya kuria kwa Fly Emirates. Kugikinya ni thafari ciaku cia guthie biashara, andu itu ni andu a biashara mendagia spare parts cia nduthi, makendia engine cia ngari, makendia indo cia thaka, makendia indo cia kinyothi, makendia indo cia ciana, makendia nguo, makendia iratu, ni andu mahotaga gukorwo magithie maundu-ini maingi. No ni owi thoko iria nene ikoragwo bururi-ini wa China. Ni wega riu ukorwo urathie na ukuyurira turana na mahinda maku, ubuka na ndege cia Fly Emirates imwe kwemwe ginya kuria Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland, na njira ya jagereru ya gukumbukia o muthenya kuma Nairobi ukigerera Dubai. Kendera utungata wa gukuo uhorerete wega ginya oja wa bururi. Utugo no tana witu wa kimabũrũri ni tukoragwo na mitambo 3500 ya ndege ya gugukenia na gugucanjamũra, na uhuthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Thoma maingi ma biashara kumana na thafari ciaku ukihuthira ndege cia Fly Emirates, iria ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland, muciĩ munene wa biashara. Tugaga Fly Emirates, fly better. Niguo tungienda muthikiriria wifange na uthie. Aya, githii kia New Palea Millers nigikureheire mutu. Na to mutu makureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu mutu ukonyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru, no kuheaga ngima ina vitamin, ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩ metigithia wa mĩcama, ina mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world.
toguo tu nimakoragwo na mutu ungi wa cavaci witagwo Lea Premium Wheat Flour. Ungenda kuruga cavaci, wende kuruga cavaci, mandathi, pancakes kana mikorogo, ungenda kuruga mugate wa buffalo, ungenda kuruga indo ijugitwo na ngano, mutu ni ti ungi ni wa Lea Premium Wheat Flour, na ni mutu gukorwo giguteithiriria na njira njega. Nindacoka thutha oro hanini na ndaingira kuria andu aitu a biashara. Atumia aria marehaga indo kuria gwitagwo Taveta, aingi ao kuria gwitagwo Pedicent kana gwitagwo atia, mendagia indo kuria cia kinyuthi, mendagia indo icio ciothe, kana stick on, kana eyebrows, kana indo cia gwithakaria. Andu aria kuria Thika muthikiriria, gwakinya ni thabari ciao cia biashara mabataraga ukui uramatwara wega, makuo mari ta andu kiumbe na makuirwo mirigo yao. Ni hinda ria kumbuka na ndege cia Fly Emirates imwe kwa imwe nginya Beijing China, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen Chinese mainland, na njira ria njagiriru ya gukumbukia o muthenya kuma guku Nairobi ukigerera Dubai. Kendera utungata wa gukuo uhorerete wega nginya nja wa bururi, utugwo na utana witu wa kimabũrũri, ukenera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gugucanjamura, na huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Thoma maundu maingi kumana na thabari ciaku cia kibiashara ukihuthira ndege cia Emirates iria ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucie wa biashara. Fly Emirates, fly better. Wona twacokereria na tugukorwo tukirora uria ungihota gukorwo ugiteithika na njira njega. No kuma hau muthikiriria ndinarugamira hau, ni ndacoka thutha. Bururi witu wa Kenya turi bururi wa kwenda ngima. Ni twendete kuria ngima muno tondu nicio irio iria cikoragwo ciraithi guthondeka, nicio iria ingihonia andu aingi muthikiriria. No ngima rimwe no ithiaga ogwe gagukanja ni tondu ni wikirire mai maingi ya tondora, ni wikirire manini yoma, na urabatara ngima ukuria wigue wega. Na ningi ngima no umiranire na indo nyingi muno. Ni kuri mariaga ciana iriaga na iria, ni kuri mariaga na nyeni cia kienyeji, ni kuri mariaga na thukuma, ni kuri mariaga na spinach, ni kuri mariaga na ini, ni kuri mariaga na nyama, ni kuri mariaga kavu. Riu tathikiriria we muhuri wa biashara, reke tukwaririe ciegie Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour uno wa kuruga cavaci, kuruga mandathi, we bore icio ni cindo cia ngano. No wenda kuria ngimari, mutu ni Lea Premium Maize Flour. Lea Premium Maize Flour, Lea Premium Maize Flour ni mutu wa ngano, no Lea Premium Wheat Flour ucio ni mutu wa bebe. Ukonyoretwo wega kuma bebe cia gikiro kia iguru, ugukuhe ngima ina vitamin, ugena ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndu ngimetigithia wa micama ina mucamo mwega, ni njororo, ndiri ngindi, waruga uguthithie ruthingo ni koragwo ehete wega. Wenda kuria ngima ina cama ntaru ugiingira supermarket-ini, ugiingira duka-ini, ugiingira kuria kwa wholesale ta kuria gwa Kanini Haraka, ni kuhota gukorwo ukigura mutu uyu wa Lea Premium, metagwo the new Palea Millers, magikurehera mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Ona mutu mwega muthikiriria ugukuhe mweke wa gukorwo ugikirera family yaku uria kwagire. Ni thinashara itigaritie kana thinashara ehitukitie wega ndagika 23 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro. Na ndagika ici ihitukite 24 reke turore kiugo kia muthenya wa umuthi. Tuguthoma thiini wa Thaburi 52 muhari wa mbere na ekugo wirahagira maundu moru niki we njambeno, utugi wa Murungu uturaga o hingo ciothe. Njokera ringi, wirahagira maundu moru niki we njambeno, utugi wa Murungu uturaga o hingo ciothe. Kiu nikio kiugo gia gututongoria muthenya wa umuthi, na tukiambiriria mweri uyu wa 10 tukuhoya Ngai atorane hamwe na ithwi, tukuhoya utugi wake ukorwo hamwe na ithwi riu nginya tene na tene. Tukuhoya family cia andu aria mehereirwo ni endwa ao, ta family ya kuria gugwitwo Kandara irehereirwo ni andu 16. Ngai amahe kihuruko gitathiraga, Ngai aririkane ciana icio ciatigwo, Ngai aririkane endwa a nyumba yao magie na thayo, maikare na thayo uria utangimenyekana uria utarie.
ona to acio tu kuri angi atandatu merigite gukwira o barabara iyo Ngai amaririkane na tuhithe rungu rwa mathagu make tukiumagara na tugicoka tugithie na ngari iria ithondeketwo na mawoko ma andu tugithie na nduthi tugithie na trolleys tugithie na maguru agakoragwo ari hamwe na ithuĩ. Mweri uyu wa 10 tukuhoya kirathimo kia Ngai, mweri uyu wa 10 tukuhoya favor, mweri uyu wa 10 tukuhoya mbeca, mweri uyu wa 10 tukuhoya ciana citu ithome muno, mweri uyu wa 10 tukuhoya gutigakorwo na mirimu, Ngai akorwo ari hamwe na ithuĩ. Mweri uyu wa 10 nĩ ihoya rĩrĩa twahoya gũkũ kwa Inoro FM, no kiumagara utwarane hamwe na Ngai rũcinĩ. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Twacoka kuria bururi-ini wa China twauga kuria Pedi Center ni kuria gwetagwo Taveta Road. Twauga andu aria makoragwo Nyamakima mendagia spare parts cia nduthi, andu aria mendagia spare parts cia ngari, andu aria mararehe indo iria tuindo tunini ahoria biashara nini, anyokabi na Kimani wa boda boda na aria angi marokaga China makeyuria ni ndege iriku njega ingirora masilahi mao, na ni ngamera ndege tiingi, ndege ni Fly Emirates ikombokagia imwe kwa imwe Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen Chinese mainland, na njira ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkombokia o muthenya kuma Nairobi ukigerera Dubai. Turari horo wigie Boeing 787, Boeing 788, Boeing 789. Icio ni ndege iria ikuaga andu aingi muno. Ni gucemania na andu a mihiriga yothe kuma mabũrũri-inĩ mothe, ni ukwamũkĩra ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugwo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri ukenete mitambo-inĩ itũ ngiri 6,500 ya gũgũkenia, ya gũgũcanjamũra. Ũhũthĩre ũtungata wa wifi hatarĩ marĩhi, ũguo hatirĩ biacara yaku ĩkũrũgama. Nĩ ũrĩa ũragia na andũ aku na WhatsApp, ũrenda kĩ ũkamaikĩria, nĩ hĩndĩ thiĩte ũkamera rĩu nginyĩte hana. Thoma maũndũ maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Nĩ kwamba gũthiĩ Dubai ũhorere ta ithaa rĩmwe, ũcoke ume hau muthie moja kwa moja nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Na ndũgũthiĩ oro ũguo mũthikĩrĩria, ũgũthiĩ na ndege ya Fly Emirates, ũikare wega. Muciari wina mwana ni ukwenda guthie wira-ini wina gikeno, ni ukwenda mwana waku aroke wira-ini ena gikeno, munengerere ambe ariega kima rucini, na to ngima araria ngima erugitwo na mutu wa Lea Premium Wheat Flour, Lea Premium Maize Flour, Lea Premium Maize Flour. Uyu niguo ukuruga naguo ngima. Ngima yaguo ndũngĩmetigithia, ĩkanua ĩnda. Ngima ĩkoragwo na vitamin, ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũkũmetigithia, nĩ cama mũcamo mwega, ona nĩ njorono ĩrĩo nĩ kana kani. Na to ũguo tu, ndĩkoragwo na ngidi. Cerera duka, supermarket kana wholesale ĩrĩa hakuhĩ nawe, wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium, Lea Premium Maize Meal, Lea Premium Maize Flour. Mũthikĩrĩria tugaga Lea Premium Flour, nurturing the world. Ũngĩenda gũkorwo ũikaire wega mũthikĩrĩria, na ũngĩenda ciana ciaku ikorwo na energy, reke ũmarugĩre ngima ĩno ya mũtu wa Lea Premium Flour. Na ningĩ mũthikĩrĩria ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Western Seed Company. Aya wĩra wao mũnene mũthikĩrĩria nĩ magũkũrorera ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩhanda mbembe. Mbembe iria ũrahanda rũcinĩ nĩ mbembe cia kana nĩ mbembe iria igũkũra wega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Western Seed Company, marũmbũĩtie mũikari wa kũrĩa Mount Kenya, mena mbembe ĩtagwo Haraka WH101. Ĩno nĩ mbembe ĩ cama, no mĩtherũkie ũrĩa ĩ mũtungo. Tarĩu ndĩrarĩ harĩa Banana Hawaii, ndĩrakora matherũkĩtie mĩtungo. Ũngĩenda choma ĩkoragwo ĩ njega. Na nĩ mbembe ĩngĩ ĩtagwo Haraka WH301. Ĩno nayo nĩ tondũ wa andũ arĩa mendagia
mendagia bebe cia guthima, bebe cia mikebe, bebe cia gorogoro. Ungenda bebe ni Haraka WH301 egukura na thiku 90 ni kuria gutari na mbura nene muno muthikiriria, makonia 25 nginya makonia 30 na egakura wega uria kwagirire. Muthikiriria ni tiragia mirimo ni bebe itagwo Haraka WH301. Wathie duka ya kwendia indo cia urimi morie bebe ici cieri Haraka WH101, Haraka WH301 hari agrovetine kuma kure kwa Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Nethi na shara na nduthu twabe turore uria guikarite kuria guku bururi-ini no riu mathaa turaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikihada wega thaa emwe rucini beũ njĩthĩ mwena wa Laikipia gũthingata thirikari irekererie ibande nĩguo meyandĩkithie taikia akura. Thirikari ya Uasin Gishu gũthingatwo nĩ ũndũ wa gũthitangwo nĩ ũndũ wa kwandĩka wĩra andũ a rũrĩrĩ rumwe, na andũ 26 kũragwo nĩ gĩthingithia bũrũri-inĩ wa Philippines. Macio mangĩ maingĩ nona ciahada wega thaa emwe rucini na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Hari mutumia wetagwo Joy arajira Jeff nitũkĩrire tene na no twende ndagĩka ciganona ũtũrĩrie ũrĩa barabara citũ cikaire, na ngakwĩra barabara citũ ti njũru mũno, bara citũ nĩ njega rũcinĩ. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria nĩ kwarahũka na kũroka harĩa ũngĩkorwo ũrokaga o rũcinĩ nĩ wega. Haha twĩna rwĩmbo ndagĩka oro ciganona nĩgetha tũnyitane na mũhĩa wa Maina mahinda maya. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa bathanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku. Kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme, Iburahĩmu agwĩtire njire. Ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩa na motho, wena weno kũnduga na ũhotani. Wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu, no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia. Agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa na motho, wena weno kũnduga na ũhotani. Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo. Augire itũra rĩu rĩgetwo Shama, ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo. Ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa na motho, wena weno kũnduga na ũhotani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai, atũririe nduagĩ gwĩta Yawe. Ũguo nĩ ta kuga Ngai
wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no mũno wenawe no kũnduga no ũhotani. Mbara nene niye aking'etheire inyangire mone kugeta miwe ajirire mwana igakorwo ni hinya Jehova ro ithirĩkĩtie nawe ũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa tumwitaga Apostle Sammy K rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo Nisi na rwatũkinyĩria wega thinashara na ndagĩka 36 na ũngĩenda kuma gwaku mũciĩ ũthiĩ wĩra-inĩ kana harĩa ũrokaga tutwara ciana thukuru ni wega ũhũthĩre We Go nĩ gũtũma kiugo We Go kũrĩ 20425 ningĩ no download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store ũhote gũkorwo ũkĩguthũka harĩa ũkwenda. Reka rĩu nyambe nyite ũgeni Mũhĩa wa Maina. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff. Good morning. Morning to you na ndĩraĩ rũcinĩ ndakena nĩ gũkuona. Bas ndagĩka oro imwe tu mũthikĩrĩria ngathĩti citũ irauga ũũ Uhuru Gachagua wategana. Eo nĩ gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ya Business Daily nawe kandĩka where investors made their money in the last 3 months. Kũrĩa aigithia marathondekire mbeca piũ mabilioni maingĩ mĩeri 3 ĩrathirire. Kũrĩa kũngĩ marauga atĩ ikinya rĩa Uhuru gũcoka ũteti-inĩ nĩrĩakorwo rĩkĩhĩngĩca Ruto na Gachagua. Uhuru move jolts Ruto Gachagua. Ĩyo nĩ Nation nayo gatheti ya The Standard ĩheanĩte ndeto cia andĩki anene ciama-inĩ cia UDA, kĩama-inĩ kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee. Jeremiah Kioni guoko-inĩ kwa ũrĩo gatagatĩ mũthuri ũgwĩtwo Edwin Sifuna na guoko-inĩ kwa ũmotho ũyũ nĩ Hassan Omar Sarai nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA. Kũrerĩkana makoretwo makĩhũthĩra mahinya ma ciama iria mahetwo kana mararamata gũkorwo makiujuga thĩinĩ wa ciama icio. Reke tũingĩra rĩu ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Kũrerĩkana atĩ nĩ gũkoretwo na ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka President Mũhurũku wĩra na ũrĩa ũrarĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, na ũndũ ũyũ wahota gwĩkĩra mũng'ethanĩro hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩthondeka ngwatanĩro. Ũkĩrĩkana o ũmwe wao nĩ arauga nĩwe ũkoragwo arĩ mwaria wa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa Mount Kenya Region rĩrĩ Uhuru eyumĩrĩtie na Gachagua akeyumĩria. Ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ, Jane Siombua nĩwe B-Taifa, nĩ mũirĩtu ũragraduatire o ica-inĩ ikuhĩ na nĩ mũirĩtu mũthaka mũno kuma kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ. Kabisa hapo. Nemona. Page 9 ire. Kipusa amlipukia Polo aliyemcheza na kichuna tofauti. Nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ũmwe kana mũirĩtu ũmwe nĩ akoretwo orotete kana anegenetie mũndũrũme marĩ ndogo nĩ tondũ wa kuonekana ararĩ na mũirĩtu ũngĩ. Kumbe ũkoragwo na atumia okona na niĩ wĩra waku nĩ gũthungũkia gũkũ. Rĩu niĩ nĩ ndenda gũtigana nawe hau karatathi-inĩ gake. No ũrĩa wangenia rĩ, Lofa ashauriwa ajifunze kurusha mistari ya kutoa nyoka pangoni. Mũndũrũme ũmwe arathire kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ nĩwe niĩ hana wifi na niĩ njethanaga tu na arĩa mena password. Mũirĩtu aramwĩrire atĩrĩrĩ abothiĩ ũcarangie rĩrĩ mĩario ĩrĩa ũngĩnjĩra niĩ ndiragwo mĩario teo nĩ andũ a rika rĩaku we. Ũcio nĩ mũcio na maitho nĩ mbaka. Reke ngwĩre andũ maramũthekerere tondũ kũrarĩ stage-inĩ ya nduthi. Yes. Hana tarĩ banana. Harĩa banana harĩa rugagwo mĩtungo hau. Aya, page 1 ya Business Daily. Gatheti ya Business Daily nĩ kũrĩa aigithia marathondekire mbeca nyingĩ biũ harĩ mĩeri 3 ĩrĩa ĩrathirire. Kũrerwo kũrĩa thogora-inĩ ya share
nĩ kũrakorirwo gũgĩka wega mũno mweri-inĩ wa kenda, mweri-inĩ wa kanana na wa mũgwanja, gũkĩringithanio na arĩa makoragwo makĩendia treasury bonds ona mbeca iria andũ makoragwo makĩigithia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra share cia kambuni nyingĩ nĩ irakorirwo igĩka wega na ciahingũrire kana thogora ya ciahingũrirwo na makĩria ma ciringi birioni 845 Januari ya mwaka ũyũ, na ĩthiĩte ona mbere ĩkĩagagĩra, rĩu nĩ ĩhutĩtie ciringi tiririoni 2.8 gũkĩringithanio na ũrĩa andũ makoragwo makĩgũra na gũcenjania dola ya Amerika ĩrĩa ĩkoretwo ĩregeire harĩa ciringi 129 na andũ arĩa makĩgũraga treasury bills na treasury bonds nĩo maratanyaga mbeca nyingĩ, no nayo thirikari kũu nĩ yaikirie guoko, rĩu andũ makwameire kũrĩa thogora-inĩ ya share. Ngathĩti ĩno ya Business Daily, karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ tũkĩmĩiga thĩ, twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Wona mbica yau nau. Ndona William Ruto mwena wakwa wa ũmotho, Raila Odinga mwena wa ũmotho, gatagatĩ-inĩ kao nĩ Uhuru Kenyatta, mwena wakwa wa ũrĩo nĩ Kalonzo Musyoka, na ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua. Maita merĩ gwa kahinda ka mĩeri 8, President wa kana wa bũrũri ũyũ mũhurũku wĩra nĩ akoretwo acamanĩtie na William Ruto, ũkĩrĩkana aya gũkorwo tondũ matĩiguithanagia nake aya gũkorwo akĩmũnyita mbaru. No rĩu ningĩ gũcoka kwa former president thĩinĩ wa ũteti, kũrĩa aronekana akĩorota thirikari ya Kenya Kwanza, kũrerĩkana rĩu ndũgũ ĩrĩa merĩgĩte gũkorwo menayo yahota gũkorwo ĩkĩrara kandũ aingĩ to president wika, ona mũng'ethanĩro nĩ ũronekana ũrarakĩirwo. Andũ aingĩ nĩ maramũkĩrĩire na njĩra nene mũno, na kĩũria kĩrĩa kĩrorio kũrĩa karatathi-inĩ gaka narĩ kũrorio nĩkĩ Uhuru wa Kenyatta arenda. Muthenya wa ira President William Ruto nĩ aramũcokeirie igũrũ rĩgiĩ mũbango wa Linda Mama. President wa kana Uhuru Kenyatta augaga atĩ mũbango ũcio nĩ wateanĩirio, no nake President William Ruto araugire mũbango ũrĩa mambĩrĩirie wĩtagwo Linda Jamii, ũrĩa nĩ wa kũrũmbũiya andũ othe. One thutha wa minister wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo okĩrĩire mũbango wa Linda Mama kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Kũrerĩkana atĩ President wa kana araugire mũbango ũcio nĩ waninirwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na nĩ mũbango wateithagia atumia na njĩra nene mũno. Ũhoro wa President wa kana gũcoka ũteti-inĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mekore handũ haceke. Mũndũ ta Gachagua wa kĩama kĩa DCP, na to ũguo tu, kũrerĩkana nĩ andũ aingĩ mũno marakorwo marĩ na gũtukanĩrwo makĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ rĩ nake nĩkĩ arenda gwĩka. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Mũthuri Ti Kioni nĩ erĩgĩte kwaria na akauga atĩrĩrĩ atĩ President William Ruto nĩ mararuta wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Rĩu ici cia President wa kana gũcokereria ũteti-inĩ na kuonekana ta arendekithia Fred Matiang'i akorwo agĩtuĩka mũrirũkia wa bendera ya Jubilee, ti ndeto irarĩ njega na Gachagua. Mwandĩki mũkaru kana mũnini wa kĩama kĩa DCP etagwo Malala kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩenda gũthũkia kĩama kĩu kĩa DCP oro ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia ngumo ya Gachagua. Araugire Jubilee nĩ ĩraruta wĩra na President William Ruto na marenda gũkorwo makĩgayũkania bũrũri wa Mũgĩkũyũ kana Mount Kenya region, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũmararakĩte. No kĩama kĩa Jubilee maraugire o matiũkĩte gũthũkangia, na maraugire marenda gũkorwo magĩthondeka bũrũri na njĩra njega. Cia hau karatathi-inĩ kau gakana ndakora mũndũ ta James Gakuya nĩ taronekana ta akarũgama gĩturwa kĩa ũgavana wika gũkũ 2027. Arauga we ndakoretwo mũmaku tondũ Matiang'i nĩ agakorwo akĩgayũkania kura cia kũrĩa Gĩthii, na arauga atĩ kura icio nĩ igũkorwo ikĩgayũkanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru marĩ na Matiang'i. Ndarĩkia icio cia karatathi-inĩ kau gakana ũngora karatathi-inĩ ga rĩrĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja cirauga atĩa. Karatathi ga gatandatũ twathiĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ. Waziri wa gĩthomo etagwo Migos Gamba mũthenya wa ira nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ĩrĩ na cikaro kũrĩa mwena wa Mombatha.
Na kamĩtĩ ĩno ĩtongoragio nĩ seneta mwamũre wĩtagwo Catherine Muma nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciana cia airĩtu kũrĩa mathukuru-inĩ ikoretwo ikĩnyamario kĩmwĩrĩ. Kũrerĩkana kũrĩ na ciĩko nyingĩ mũno cia arutani amwe arĩa makĩrũkĩte mĩtugo makoretwo makĩagania ciana cia airĩtu mathukuru-inĩ. Ogamba nĩ aroigire ministry yake nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthuthuria na kũhĩtana na ciĩko ici. Kũrerĩkana kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Nyakach kũu nĩ mwena wa Nyanza kũrĩa seneta ũcio wĩtagwo Muma oimĩte, aroiga gũkinyagia rĩu kũrĩ na ciana 3,816 ciohete nda ta imagine mwaka-inĩ ũyũ, na kũrakĩrĩkana ciana iria ciohete nda nĩ cia gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 14. Nake director wa maũndũ megiĩ watho kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya kwandĩka arutani ya TSC aretwo Kevin Anyuor aroigire gũkinyagia rĩu kũrĩ na ciĩko 111 makinyĩirio ta TSC cia ciana cia airĩtu inyamarĩtio kĩmwĩrĩ nĩ arutani kuma Januari ya mwaka wa 2024, nĩ mwaka ũcio ũrathirire. Aroiga nyingĩ cia ciĩko ici irerĩkana nĩ cia ciana kũnyamario kĩmwĩrĩ, na maroiga kũringana na watho wa TSC wa wandĩkani wa arutani kũrerĩkana mwarimũ angĩnyitĩkana no cuke nĩ akoragwo akĩeherio list-inĩ kana agakorwo akĩeherio register-inĩ ya arutani na agakorwo akĩrũgamio wĩra. No gwathuthurio harĩ ciĩko icio 111 arutani 69 nĩo marũgamĩtio wĩra, no na marũgamio wĩra gũtirĩ wĩira ũronania nĩ macokete gũkorwo magĩkinyio watho-inĩ. Ningĩ no kũraumĩririe maũndũ mangĩ gũkĩrĩkana ciĩko thukuru-inĩ citũ kũrĩa ciana ithomaga makĩria cia imwana, ciĩko cia imwana imwe gũkorwo ikiagania iria ingĩ nĩ ikoretwo ciongererekete, nĩyo na gĩthũngũ ĩretwo sodomy. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrakorirwo ikiuga gũtiagĩrĩire arutani gũkorwo makĩoya mũrutwo ũragania arĩa angĩ agathamio agatwarwo thukuru ũngĩ, tondũ egũthiĩ na mbere na mũtugo ũcio. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana, karatathi-inĩ ga mũgwanja, karatathi ga gatandatũ, sorry, ka mũgwanja nĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩ na mwĩkwĩrwo wĩtagwo Kennedy Kalombotole nĩ anyitirwo gũkĩrĩkana nĩ akorirwo akĩũraga mũrwaru wodi-inĩ namba 7B ya arũme kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩ tarĩki 17 Julaĩ ya mwaka ũyũ. Rĩu arakĩrĩ igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra rĩa mũcirithania wĩtagwo Diana Kavesa, na arĩa maratetera mwĩkwĩrwo ũyũ wa njũragano nĩ marakorirwo makĩregana na riboti ĩrĩa yakorirwo agĩthuthuria meciria make thibitarĩ-inĩ wa kũrĩa mwena wa Mathare. Maroigire riboti iyo ti nginyanĩru, akorwo agĩthũrimwo kana nĩ mũkinyanĩru meciria kũrũgama mbaũ-inĩ rĩngĩ. Cira ũyũ rĩu ũgacokereria tarĩki 22 mweri-inĩ ũtwarĩkia kũingĩra wa 10. Mũndũ ũretwo Kalombotole kwĩrĩkanaga ndakoragwo na ũgima mwega wa meciria na karire thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ kwaga gwa gũthiĩ. Nĩ erĩkanaga ningĩ nowe woraganire kũrĩ tarĩki 7 mweri wa kerĩ akĩũraga mũrwaru ũngĩ o wodi-inĩ yo ya thibitarĩ wa Kenyatta kũrĩa arũme makoragwo marĩ ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Tathikĩrĩria karatathi ga kanana. President William Ruto nĩ ateteire thirikari yake gũkorwo ĩrugũrĩtie mũbango ũretwo Linda Jamii Matano Health Cover, akiuga atĩ Linda Mama ĩrĩa yarĩ kuo ndĩakuruhanĩtie maũndũ maingĩ na nĩ irarĩ na mathĩna kana mageca maingĩ. Dr. Ruto araugaga Linda Mama Project ĩrĩa yarĩ ya President Uhuru Kenyatta nĩ yarĩ njega kũrĩ bũrũri, ĩndĩ Linda Mama nĩ njega nĩ tondũ nĩ kuruhanĩtie andũ othe. Aracokagĩria president wa kana ũrĩa wĩrĩgĩte kuga nĩ meheririe Linda Mama, na akauga nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũgitĩra Linda Mama program rĩ yarĩ njega kũrĩ bũrũri, ĩndĩ nĩ twamĩthondekire kidogo na tũramĩta rĩu Linda Jamii. Arauga ũrĩa warĩ mũnene wakwa rĩ nĩ arutĩte wĩra wake mwega, ĩndĩ nĩ atũtigĩire mathĩna maingĩ. Twĩna thirĩ wa ciringi bilioni 30, ĩndĩ nĩ tũthiĩte na mbere na kũnyihanyihia mbeca icio na ciĩna ciringi bilioni 5.6. Linda Jamii ndĩramĩiguire thutha wa Uhuru kũgweta Linda Mama, ndiĩ ndamĩigua. Nĩ taifa kĩa haya tutane kwari sha ĩgĩcoka mutumia ũrĩa wĩtagwo Rebecca Miano, ũrĩa waziri wa maũndũ megiĩ ũgendi, nĩ marakorirwo magĩkĩra mathogora merũ ma kũingĩra kũrĩa nyanjara-inĩ cia nyamũ. Ũngĩthiĩ Nairobi National Park wĩ wa East Africa Citizen kuma Tanzania na Uganda ũkũrĩha ngiri kuma
Mukenya kuma magana mana Mukenya ri na miruthio iri ekoragwo hau ira mikoro biũ. Okay. Haya wewe Mukenya ri ũrĩhaga ciringi 1,350 sawa. Rĩu rĩ atongoria kana ageni arĩa marauma mabũrũri ma East Africa Community rĩ makũrĩha ciringi 5,000. Mũndũ wa Tanzania na Uganda arĩhe 1350. Na mwisi ciekagwo na public participation. Anyway, cia macani nĩ ũrĩ cigua arĩmi manegenire na no tũgacimũrĩka rũciũ Friday. Haya. Nĩ Friday, sorry. Page 13 rĩ twĩna mũthuri ũraria haha kiumia gĩkĩ. Twĩna mũthuri ũraria haha aharia ndokauga Linda Jamini njega mũno tondũ ũyũ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ekuga Linda mama nĩ njega. Ahingwo kanua nĩ William. Auga Linda mama ahingwo kanua nĩ mũndũ ũtagwo William. Na thutha wake hena Duale na Matũrĩ Mabage. Liverpool ĩkundĩtio mwaki hwaĩ. Nĩ ahũrirwo nĩ timu ya kũrĩa Turkey ĩrĩa thakagĩrwo nĩ Victor Osimhen. Haya twathiĩ ngathĩti ya The Standard na uge Chelsea nĩ ĩracindire for the very first time. Tũraire wega tu. Tathikĩrĩria nĩtũkwĩrĩtwo ici ciĩgiĩ ũrĩa ma Secretary General ma ciama makoretwo makĩaria mĩario ya kũmaguna o enyewe. Mũthuri ũgwĩtwo Omar Hassan nĩerĩgĩte gũkĩrĩra ngathĩti ĩno ya Standard akĩhũthĩra rũri rwa kĩama kũmaruma. Secretary General wa ODM etagwo Edwin Sifuna nĩerĩgĩte gũkorwo agĩũkĩrĩra thirikari. Mũthuri ũgwĩtwo Jeremiah Ng'ayũ Kĩoni Orona nĩerĩgĩte gũkorwo akĩaria mĩario mĩrũrũ mũno. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ handũ ha makorwo magĩtetera ciama rĩ wĩra wao nĩ gũkorwo magĩtetera o ene makĩhũthĩra ciama na makĩhũthĩra ũnene ũrĩa makoragwo mahetwo. Ici nĩ gũtũtambũrũkĩirie karatathi ka mbere. Karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard. Yes. He mũthuri wĩtagwo Joyfrey Mwangi arĩ CEO kũrĩa kwa NHIF ĩtanathira na gwĩtwo SHA. Ambunge rĩu nĩ marenda Mwangi akorwo akĩnyitwo na athitangwo. Kũrerĩkana hĩndĩ yake kũrĩa kwa NHIF mbeca cia mũingĩ nĩ ciakorirwo ikĩũra na gĩkĩro kĩnene. Kũrerĩkana mamwe ma maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi aracukĩrwo na amwe arĩa maramũcukĩra nĩ Kĩmani wa Icũng'wa mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ marenda DCI EACC mamũthuthurie na makorwo makĩmũrũgamia mbaũ-inĩ. Kũrerĩkana kũrĩ na car park kũrĩa kwegemagĩrio ngari kũrĩa kwa NHIF kwarĩ gũthondekwo ndikane kambũro mekagĩra na ciringi milioni 970. Ta imagine ciongererekire igĩkinya ciringi bilioni 3 na milioni 900. Ciongererekire na bilioni 3. Mũthuri augire mũndũ ndegũkorwo akĩiya mbeca cia mũingĩ acoke akarũgame gĩturwa. Cia Dalmas Otieno mũthenya wa ira nĩ aracakairwo na njĩra nene. Arĩ waziri ndaiguire 1988 arĩ minister na arĩ mũheshimiwa mũmbunge. Nĩ arakorirwo nĩ arĩga kũhurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 ekũhurũkio kiumia gĩkĩ. Kũrarĩ na igongona rĩa kũmũririkana kũrĩa kanitha-inĩ wa Don Bosco Catholic harĩa itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Upper Hill gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na kũrerĩkana mathiko make rĩ twikana nĩ mũthĩ kana nĩ rũciũ nĩ magathio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta Mheshimiwa Raila Odinga gatagatĩ ka atongoria angĩ. Rĩu ũteti nĩ ũkawĩigua wega. Haya nĩgetha tũrĩkie kũratwĩkire atĩ Dalmas arĩ mũndũ very handsome. He gave me problems with women. Ũcio nĩ mũtumia wake araiga. Page 12 nĩ ateti mararwa na kanitha manyitanĩte. Wanjikũ nake no ngathĩti ateti nĩ ya UDA. Ndũkuona kĩerũ gĩkĩ na ngirini ĩyo ĩtiuda. Haya ũrĩa naguo nĩ Chaci. Rĩu Wanjikũ nake rĩ ena kagathĩti arathoma nĩ hĩndĩ aramuramũrĩrwo nĩ Inoro FM. Karera thoma rĩ nĩ riboti ya Tifa yuga bũrũri ũthiĩte na njĩra njũru biũ na arera ateti na kanitha niĩ tiganai naniĩ reke hang'io nĩ makwa reke hĩnjio nĩ makwa tondũ na inyuĩ rĩ marĩa mangoniĩ rĩ mũtimeciragia no nda cianyu. Aya mũtumia ũgwĩtwo Faith Kipyegon thutha wa gũkorwo ahotanĩte kũrĩa gũgwĩtwo Tokyo rĩu athiĩte moja kwa moja nginya kũrĩa gwĩtagwo New York. Ũmũthĩ kĩrĩa rĩ Champions League kwĩna mũbira mũnene mũno. Kwĩna timu ya Barcelona referee nĩ egũtwĩra megũkorwo magĩthaka na timu ya PSG. Ona Arsenal rahũrwo mũthĩ na Olympiacos. Arsenal ĩrathaka 4. Nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 6.
mugambo wa murimi. ndagika ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa murimi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Lalanasi Farm na Lalanasi Farm ĩ Laikipia. Gũkũ nĩkuo tũrathiĩ na mbere na gũthoma, no ũmũthĩ ingĩenda ũthome ũhoro wa mũmera wa mwanya. Nĩ njarĩtie ũhoro waguo maita merĩ kana matatũ, na mũmera ũyũ wĩtagwo chamomile. Wagĩtonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũhoro wa chamomile. Marĩtwa njĩtagwo Simon, ngoragwo haha Lalanasi Farm. He mũmera ngoretwo ngĩmũrĩka mũno, na mũmera ũyũ wĩtagwo chamomile. Chamomile ũkaga maita merĩ, wĩtagwo German chamomile na wild chamomile. No rĩu ĩrĩa ya bata mũno nĩ nyamũ ĩkwĩta German chamomile. Chamomile ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũmera ũyũ ũhana mbeniko, na ũmeraga ũgakinya nginya maru-inĩ, na nĩ mwega, ũkũheaga kĩndũ twĩtaga calming effects. Mũmera ũyũ ũngĩthondekaga cai naguo, ũthondeke kĩndũ gĩtagwo chamomile tea, nĩ ũgũpunguzagĩra stress. Ndĩraigua ũtarĩ calm, ũtarĩ na thayũ, wanyua gacai kau nĩ gakũheaga kĩndũ twĩtaga calming effect. Chamomile ĩthondekagwo ta herbal tea. It is basically ta ũrĩa ũthiaga ũgetia herbal tea. Chamomile ũkũmĩthondeka ta ũrĩa ũthondekaga turungi waku, na handũ ha gũgĩkĩra turungi macani-rĩ, rĩu haha nĩho ũgwĩkĩra chamomile. Angĩkorwo nĩ ũkĩendaga gĩa na cukari nĩho ũgĩkĩraga cukari. Handũ harĩa wĩkĩraga macani gaciko kamwe kana gatibagi kamwe-rĩ, nĩho ũgwĩkĩra chamomile gatibagi kamwe, kana wĩkĩre gaciko kamwe ũgĩkoroge na gacai gaku ũnyue ũkĩigua wĩ very calm. Na njĩra nguhĩ nĩ tarĩ harĩa tugaga kwĩna mũthũngũ ũrĩa ũkire akiuga hena coffee, hena tea. Rĩu ĩno nĩ chamomile, nĩ ta cai no ti wa macani. No ũcio nĩguo cai andũ marona ũrĩ mwega gũkĩra cai wa macani, kahũa na koko, tondũ nĩ ũrakũhe calming effect. Na pia nĩ ĩtũmĩkaga na gũthondeka nyamũ ciĩtagwo essential oils. Oils ici itũmĩkaga ta hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩronda no ĩhakwo hau, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyamũ cia inflammatory, atĩ nĩ waimba handũ, ndawa ĩyo thuguaga hau nĩyo ya chamomile. Nayo nĩ ĩtheragia ngothi na ĩkanyorokia ngothi piũ ũgacaina gũcaina. Tacokera haha ha chamomile. Mũmera ũhana mbeniko, na ũmeraga ũgakinya nginya maru-inĩ, na nĩ mwega, ũkũheaga kĩndũ twĩtaga calming effects. Mũmera ũyũ ũngĩthondekaga cai naguo, ũthondeke kĩndũ gĩtagwo chamomile tea, nĩ ũgũpunguzagĩra stress. Ndĩraigua ũtarĩ calm, ũtarĩ na thayũ, wanyua gacai kau nĩ gakũheaga kĩndũ twĩtaga calming effect. Chamomile ĩthondekagwo ta herbal tea. It is basically ta ũrĩa ũthiaga ũgetia herbal tea. Chamomile ũkũmĩthondeka ta ũrĩa ũthondekaga turungi waku, na handũ ha gũgĩkĩra turungi macani-rĩ, rĩu haha nĩho ũgwĩkĩra chamomile. Angĩkorwo nĩ ũkĩendaga gĩa na cukari nĩho ũgĩkoroga cukari. Handũ harĩa wĩkĩraga macani gaciko kamwe kana gatibagi kamwe-rĩ, nĩho ũgwĩkĩra chamomile gatibagi kamwe, kana wĩkĩre gaciko kamwe ũgĩkoroge na gacai gaku ũnyue ũkĩigua wĩ very calm. Na njĩra nguhĩ nĩ tarĩ harĩa tugaga kwĩna mũthũngũ ũrĩa ũkire akiuga hena coffee, hena tea. Rĩu ĩno nĩ chamomile, nĩ ta cai no ti wa macani. No ũcio nĩguo cai andũ marona ũrĩ mwega gũkĩra cai wa macani, kahũa na koko, tondũ nĩ ũrakũhe calming effect. Na pia nĩ ĩtũmĩkaga na gũthondeka nyamũ ciĩtagwo essential oils. Oils ici itũmĩkaga ta hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩronda no ĩhakwo hau, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyamũ cia inflammatory, atĩ nĩ waimba handũ, ndawa ĩyo thuguaga hau nĩyo ya chamomile. Nayo nĩ ĩtheragia ngothi na ĩkanyorokia ngothi piũ ũgacaina gũcaina. Reke tũmenye chamomile-rĩ ĩhandagwo atĩa na ĩna thoko? Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda, ndũhitanjaga mabataro maingĩ tiga kũheo maĩ tu peke yake, na nĩ mũmera thaa ici wĩna thoko mũno, tondũ thaa ici thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500, na ndũranidi maũndũ maingĩ tiga watua tũmahũa tũu ũgathiĩ ũkadry tũmahũa tũu, arabu rĩu ũgathima ũgatwara mũmera thoko. Na nĩ mũmera wĩna demand mũno, tondũ thikũ ici andũ nĩ marenda watinda kũndũ kwĩna inegene mũno, nĩwenda hwainĩ handũ ũngĩ relax unyue gacai ka chamomile. Chamomile ũthiaga
ukoya tumahua tugathi ukahura tuta-ini wahura tuta-ini nigetha ugacoka ugatransplant weekly tondu ni mahua marashoot ni urikoraga na ringi na week ni uratua maita ta matatu eka imwe ni ugutua kilo imwe nyingi muno na ndigwiciria thaa ici kwina mumera ungikorwo ugitua kilo ta icio nyingi week in terms of weekly na ukuhe mbeca instantly mumera ugitwo chamomile thoko yaguo ni mumera uria mumithie ogwo watua mumera uyu wa chamomile mahua mau kilo irio tuire 10 nicio womithia ugucoka uendie wita around 2 to 2.5 kgs cia mumera ucio wi mumu na ucio niguo wina thoko na chamomile no murimi wona wahanda chamomile no kumitua mieri iyo 3 na mieri ino 3 ri o wiki uratua maita matatu na njira nguhi no utwire ate chamomile ni mumera mwega chamomile riu handu ha kurima mbembe urime kindu kiraikara mwaka ni kirigwitia fertilizer uhure dawa chamomile turameguru kindu twitaga organically no gathumu na tumai na chamomile yaku ikagira koguo nginya cost ya production igukorwo ethokite thi koguo ni ndingi advice mundu rathi kurima mbembe kaforime chamomile tondu nona ni ukwenderia mundu haguthi kuruta maguta na he mundu riu guthi guthondeka powder ino ya chamomile tea ni wega njuge ati ni tukuragia mimera maingi thiini wa Kenya ringi ni tukorwo tugikuria mbembe mboco marigo na indo iria ingi no hihi chamomile no ituteithie makiria na hau ndikuongerera namba cia mugunda uyu wa Laranasi ni ndaitiga hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ngiamokera muthegi wa urimi kuma guku Laranasi farm njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyitie igana ya 50 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako ukorwo no wa eka imwe geria uganie maita mana. Thaa imwe irikitie kwihanda wega na ikahitukia ndagika imwe mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa Laikipia gũthingata thirikari irekererie ibandĩ nĩguo mũingĩ ũhote kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Thirikari ya Uasin Gishu nĩ gũtwarwo igoti-inĩ nĩ kwandĩka wĩra andũ a rũrĩrĩ rũmwe tu na andũ 26 kũragwo nĩ gĩthingithia kĩnene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Philippines. Nitakuwa nimekimbia kotini kupinga ile uteuzi ambayo imefanywa jana na County Service Board. Haiwezekani kwamba majina 298 out of 300 ni wa kabila moja ndani ya Uasin Gishu. Bareno ni tutetete hinde inene muno. Ndio mara igwira ni tukumira kothi gukuhanda mari kuhara niguo mara yukithiria. Ndio tumira kothigita kothigithari. Niguo mitingo ya mwana ga iguru. Makauga ehe agatogwika magatia mucemani. Tuhandaga mbembe na mboco na rimwe mbura ni nyihaga na riu ni tuona kindu tungihota gwikoraga mbeca muhuko. By 2030 Laikipia County ndwakorwo tukiingiria makiria bilioni 10 kuhitukira ukuria wa kahua. Ciana ciakwa ciothe na tucucu ciothe no mirukiru kiko tutihotaga kuruga ni ngi ciumanagirira tutikomaga ni munungo ciana itura mathibitari. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe
maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukire mwega jitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria na uhoro wigi uteti. Jatukano na bara ya heho no irathie na mbere gwithegea ikigumira atongoria a mwaho wa mung'ethaniro rungu rwa miaka iri. Tutanathie ithurano-ini iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 mwaho wa atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kiria gitongoragio ni uria wari munini wa mutongoria wa bururi Joyfrey Rigathi wa Gachagua riu marekwira kiama kia Jubilee kiri na njama ya kuharagania mung'ethaniro ni ndeto athathauria maundu megie uteti maroiga bara ya mung'ethaniro ni kirathimo kuri mugathe William Ruto akienda gutongoria bururi itena ria keri na ria muthia. Jathani Kamau ni aratumurikira uhoro uyu. Bara ya merio na njatukano no ithiete na mbere kwiyumiria gatagati ka atongoria a mung'ethaniro na bara no ihiriirie muno gatagati ka kiama kia Jubilee rungu rwa Uhuru Kenyatta na kiama kia DCP kia Rigathi Gachagua. Wangapi wanasema Kasongo hawezi danganya sisi tena? Sasa huyu Kasongo amepanga jama ya kutawanyisha opposition. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii. La, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Bara yake makia Jubilee yambĩrĩirie thikũ nini mbere ya kĩgono kĩa Jube yakĩo kuria Fred Matiang'i mũmemba wa Jubilee na wa mũng'ethanĩro onekanire na kĩoni na mũmbunge wa tene wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Gachagua. Nĩ bara yonekanĩte kũgũmĩra ciama ici igĩrĩ ikĩgucanĩria arũmĩrĩri na ikia kura kuma kĩrĩma-inĩ. Tarĩu Gachagua nĩ arenda gũtuĩka mũnene wa kĩrĩma. Gachagua nĩwe waingĩririe kĩrĩma thirikari-inĩ ĩno. Tũkĩgiranagia ithuĩ twarĩ andũ a kuuga na mũtikaingĩre tũtiathikĩrĩirie. Gachagua akĩiguithia andũ akĩhũra Uhuru mũnene wa kĩama gitu na akĩingĩria kĩrĩma majority thirikari-inĩ. Rĩu we mwenyewe ararutwo. Adanarutwo nĩ thũ ciake, arutwo nĩ aratake. Andũ arĩa theire ite ateithire gwetha ite nĩo mamuruta. Auma rĩ arenda rĩu gwĩka ũrĩa ekire atwatire andũ thirikari-inĩ rwenda kũmaruta othe. Kĩama kĩa DCP na Jubilee othe marorotana na gwĩkũranĩra marutithania wĩra na thirikari. Ũyũ nĩ Kĩoni na Cleopas Malala munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. So when you are dealing about these things, wacha si tupepe hiyo mnaita red wheelbarrow. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na uwezi sema one term, wewe ni moja. So kabla mtu yote akuja aseme yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Nĩ mĩario yagithĩtio kĩene nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ na mũthiti wa Ruto wa hakuhĩ niwe Aden Duale. First they said we are mobilizing this region. They said Ruto must go. They say what these two one term. Now yesterday they started a new story that all this team were together. Half of them are projects of Ruto. No agenda. Ruto must go. It's not an agenda for Kenya. This one is a project, it's not an agenda. Geri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Laikipia maroria thirikari ĩtige kũmaĩrĩria harĩ mĩhang'o ya kũheana ibandĩ cia bũrũri nĩguo Akenya aingĩ o ũrĩa kwahoteka magĩe na mweke wa kũgata kandi cia gũcuka mĩtĩ. Maroiga wagi wa ibandĩ cia bũrũri nĩguo mũhĩngo ũcũngĩrĩire namba nini mũno ya Kenya kwĩyumĩria harĩ ndukũ igĩrĩ cia mbere iria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩkĩheana kandi cia gũikia kura. Ningĩ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa kamĩtĩ ĩyo kuoya mbica cia maitho ma aikia kura arĩa matarĩ na irore nĩguo gũtigĩrĩra Mũkenya wothe nĩ agĩe na mweke wa gũtuithania hũranĩri irebe-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kuma kũrĩa Laikipia, mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ wandĩkithia mwerũ wa aikia a kura bũrũri-inĩ wanjĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kĩyumĩrĩtie na kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia muoroto arĩ gũkahota kũnyita itemi rĩao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Twi haha ko launch hashtag ino irauga si story ni action nigetha tuhote ko mobilize youth moye ID na mahote to be registered as a voter nigetha mahote ko vote tondu no amenya youth yaingi matioyete IDs na aria mena ID matiregistered for voting. Gutire uria tungeuga ati we want change na we mwenyewe ndurenda gwika change iyo uria ugika ni atia ni kuoya ID na we registration turute andu aria matutirenda twekere ma youth uria turenda ta leaders aitu na tucenjie muturire uitu uria uhana. Ta ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ni tukuria thirikari
thirikari iharakishe IDs ici itige ku delay IDs iharakishe nigetha mbeũ njithi makorwo makiregister na IEBC makorwo mena kura nigetha matikana hingĩrĩrio nja gũikia kura ciao come 2027 na kuona IEBC nĩ rugũrĩtie maũndũ mangĩ ma kũhotithia gũkũrana mũikia wa kura gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩrie ikinya rĩrĩ nĩ gũkũrigĩrĩria ũici wa kura no njuge nĩ mageretie gũcenjia maũndũ macio na nĩ tondũ wa gũkorwo nginya fingerprint sometimes nĩ ikoragwo ina problem andũ angĩ mahũraga kagoto ciara igathũka ritho rĩkoragwo unique. It is a unique identifier of the fingerprint. Koguo ũngĩaga na njĩra ingĩ ciothe no tũbũthĩre ritho rĩaku. Grifota Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu yerekeire gũthitangwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩracukĩrwo mahĩtia ma wandĩkani honge-inĩ cia wĩra wa mũingĩ na njĩra ya kĩndũrĩrĩ. MCA wa wodi ya Huruma Kimani wa Njohi ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Uasin Gishu aroiga harĩ mĩeke 300 ya mawĩra marĩa merĩga kwanĩrĩrwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo andũ 298 arĩa marongoreirie kũheo marũa ma wĩra moimĩte rũrĩrĩ-inĩ rumwe na nĩ ndeto ĩkinyĩire mbunge ya gĩcigo kĩu rĩu ĩkĩamba kũrũgamia mĩhang'o ya ũheani wa marũa macio nginyagia ũhoro ũcio thuthurio. Sarume Murugi nĩ aratarĩria. Wanjohi ũrĩa ningĩ nowe MCA wa wodi ya Huruma augĩte atĩ thĩinĩ wa mĩeke 300 ĩrĩa ĩranĩrĩirwo ya wĩra kaunti-inĩ ĩno no andũ erĩ tu kuma ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ arĩa marĩkĩtie kũheo nafathi ũndũ ũrĩa arauga nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri ũyũ. Na hivi majuzi nafasi kama 300 zimetangazwa katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Watoto wetu wa kila mahali eneo la Uasin Gishu wali apply na wote walikuwa wamehitimu, lakini kitu yenye ninasababisha ni kwamba nafasi 298 zimeenda kwa kabila moja. Nilisema kwamba kama County Public Service Board hawatafuata sheria, kila decision yenye watakuwa wanafanya ya kuemploy watu, mimi nitakuwa naenda kupinga katika koti. Nitakuwa nimekimbia kotini kupinga ile uteuzi ambayo imefanywa jana na County Service Board. Haiwezekani kwamba majina 298 out of 300 ni wa kabila moja ndani ya Uasin Gishu. Wanjohi arĩtie ororĩrĩ oronao andũ arĩa maikaraga na mawathe kaunti-inĩ ĩno maikĩtie makaya mao makiuga atĩ maraheirwo nafathi ĩmwe tu ya wĩra ona thengia gũkorwo watho wathanĩte maheagwo gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa mĩeke ya mawĩra. Ni vile tunatetea tukiwa wakilishi wa PWD in this county assembly na tunalilia kuambia serikali yetu ya Uasin Gishu kwamba atupatie 5% kwa kile zoezi yenye ama kuajiri wale wenye wanaajiriwa na tunaomba 5%, lakini maajabu ni kwamba hawazingatii. So kwetu sisi tunataka haki ifanyike. Tayari bunge ya kaunti ya Uasin Gishu nayo ikihitukia ndereti ya kũria thirikari ya kaunti ĩno ĩrũgamie mĩhang'o ya kũheana marũa kũrĩ andũ arĩa merĩgĩrĩirwo kũheo mawĩra macio nginya rĩrĩa ihoya rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ andũ arĩa maikaraga na mawathe bunge-inĩ ĩyo rĩhote gũthikĩrĩrio. Will as many of the similar opinions say aye? Will as many of the contrary opinions say nay? The ayes have it. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rware na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na kĩara gĩa Karĩndũndũ kũrĩa mwena wa Mathĩra rĩu mahete thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ihinda rĩa ciumia 2 tu ĩkorwo ĩthengetie kĩara kĩu kaimana. Maroiga mũkana wao waga gwathĩkĩrwo matigũcoka gwĩtĩkĩria rori iria irehaga gĩko kĩara-inĩ kĩu cikorwo cigĩgĩita mwena ũcio. Makaya mao marũmĩrĩire makaya mamũrĩkirwo nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru. Theuri wa Mbogo nĩ acokete mwena ũcio akĩmũrĩka makaya ma mũingĩ. Hĩndĩ ya tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo mũingĩ wa mwena ũyũ woririe minista thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩtũmaga thirikari yage kũrũmbũyania na gĩko kĩrĩa ĩteaga mwena ũyũ. Harĩa Karĩndũndũ hena dump site yahetũkirio na andũ matiaugĩte ĩhetũkio. Kwĩna andũ mathiaga oro mũthenya kũhũrwo cindano
ciana citirahota guikara hau hega. Thutha wa mateta maya tukayukia ikinya aria gucera nginyagia matura maria marigicĩirie kĩara gĩkĩ nĩguo kũmenya ũrĩa mũingĩ gũkũ wikaraga. Maugĩte kumana na gĩko kĩu mũingĩ wa matura ma Gathima na Karĩndũndũ ũtũraga na ndawa mĩhuko. Rĩu ithuĩ nĩ tũhinyĩrĩkĩte niĩ kwanja family yakwa nginya mũthuri wakwa atũrĩte arwarĩte na athiĩ thibitarĩ atũraga akororaga na mũruke gwitũ no homa ciana ciakwa ciothe na tũcũcũ ciothe no mĩruke ngi kũu tũtihotaga kũruga nĩ ngi ciũmanagĩrĩra tũtikomaga nĩ mũnungo ciana itũraga mathibitarĩ ye nĩ tũgiĩkĩte mũno twatũmanĩra mũndũ gwĩtwo gavana witũ Kahiga twendete rĩ tũgatũma MC gwĩtwo Kamĩrĩ gavana araugire gũtingĩhotekeka. Maugĩte gĩko kĩu gĩthiaga nginyagia gĩthima-inĩ kĩrĩa matahaga maĩ kuona matirĩ mekĩrĩrwo maĩ ma mĩberethi. So twarwarire tene na no nyende atirĩrĩ gavana oke ũtũthimĩra family citũ tondũ niĩ ta gwakwa nĩ mĩrimũ mĩtheri mĩrimũ ona kathima hurĩtie hau ndirarutire takataka thĩinĩ ngĩetha maĩ atĩ nyume harĩa karũĩ njuke haha nyona kana maĩ macio nĩ megũtherera at least tũgĩke atĩa tũkĩone makũnyua ndirarutire takataka na kũu thĩ nginya cindano. Mũingĩ rĩu ũkĩhe thirikari ya kaunti mũkana wa thikũ 14 gũthamia kĩara kĩu tigetĩkĩria rori cia gũkua gĩko gũita gĩko kĩu mwena ũcio wa Karĩndũndũ. Thikũ 14 gavana akorwo ata respondete ũrĩa gũgwĩkwo nĩ tũkũnyita na oikari aya na nĩ tũgwĩka mũcango na nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ na nĩ tũgũthitanga kaunti twehererie gĩko gĩkĩ haha tondũ tũtioretio public participation ya gũkorwo ithuĩ tũgĩitĩrwo takataka gũkũ ko nĩ tũoretio nĩ tũngĩugĩte tũreherwo maĩ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa borithi marĩ ũnyitanĩri-inĩ na maabitha rũhonge rwa ngĩmu kana KWS marathuthuria ũhoro wa kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩrĩa kĩrahanĩkĩire mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Sudan ya mũhuro ũrakorirwo ũrerete maĩ-inĩ iria-inĩ rĩa Naikuru gũkĩrĩkana toririo nĩ mũiyũro wa maĩ magĩtega thamaki mwena ũcio. Mark Mayen Ayeth kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan ya mũhuro athiĩte na arunake gũtega thamaki mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩtũngwo nĩ mũtino ũcio. A young man, South Sudanese by the name Mark Mayen Ayeth, left home by 7:30 p.m. on the 26th. Until later on the 27th, we were being informed by his friends, a Kenyan young man, that they were with his friend at the time he went missing. We were later on informed he has drowned in Lake Nakuru. I rushed to the police station. We booked a report of a missing person. So on Sunday, we visited the National Park Lake Nakuru. That was first on Saturday, asking whether we would be given an access to do the search for the boat. The people from KWS cooperated. On Sunday, we went there with the Kenyan police from Moriki. We were given access to the National Park. We failed on that very day. Again, we came back and we were later on late today, after one day, and we went there today. We have found the body, clearly identified by the relative. There is nothing short of respecting the rule of law, and that's what I will tell all the South Sudanese and other Kenyans. You should respect the rule of law. When we are told not to enter to the parks without authority, you must be abide by the rule. Inooro Roshini. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri kũrĩa andũ matanyihĩire 26 nĩ makuĩte thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ gĩthingithia kĩnene bũrũri-inĩ wa Philippines. Maabitha honge cia kũhũrana na mogwati maroiga gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 6.9 kĩhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũciĩ wa Bogo gĩtaro-inĩ gĩa Cebu na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũritũ wa gĩthingithia kĩu ũigwĩkire na njĩra nene, na thirikari ya bũrũri ũcio wa gĩtaro kĩa Asia nĩ yanĩrĩire watho wa wĩhũge ona gũtuĩka ataramu maroiga gĩtigũcũngĩrĩria ũgwati wa tsunami. Ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩno ĩrathiĩ na mbere, honokania makiurugucania matigari ma nyũmba iria imomokire. President wa bũrũri ũcio Ferdinand Marcos Jr. nĩ orĩtie mũingĩ wa Philippines ũikare wĩhũgĩte na mathĩkĩre ũtaro ũrĩa mekũheo nĩ honge cia gĩthirikari. Mũtongoria ũcio ningĩ aroiga thirikari yake nĩ ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota gũcokia hinya wa thitima ũrĩa ũrengekire na ningĩ gũtũma maabitha aingĩ makĩria ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Mbica cia nyũmba cia mohoro iria cia bũrũri ũcio wa Philippines iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania andũ makĩgeria gwĩthara thutha wa gũkorererwo nĩ gĩthingithia kĩu makĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ hwaĩ.
Earthquake. Riboti yo kuma kuria Philippines ituhingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa imwe ni gucoka na matemo wona ciarikia kwihanda thaa igiri rucini uri mucini wa Tugino Tana Inoro FM ihinda ritari kuraya guneane moko-ini ma JK Jeremiah tumenyithio ria guikaire kuria iharo-ini na JK karibu sana. Very good. Mothe de mukenu. Modo wina kihane Jeff tondu ni marathaka hwaini Arsenal. Na ndari sure kana mekuria so na wewe ukiri mukenu tondu yanyu Chelsea ni turareire na own goal bawe ya kugwira no riu ri turahurire timu ya Mourinho the special one Benfica riu ndui kwiragwo barathi hotanaga na muniuru au niho turi na tondu Man U ndiri kuo thiini wa Champions League na ndikitangaria muno horo cio wewe ihorerere wirorere ndiaria ucio no na gukihana uguo ri Mourinho ne nakinyitirwo wega muno by the mukinyire akinya kuria ri aranyithirio na njira njega muno makiria kionereria gi ati mashabiki no mamwendete niwe coach ule hotanaire Chelsea kombe iria nyingi inya riu araugire nginya ria gukahogea coach ungi ukahotana inya Chelsea ri he's still the king na by the way ni akoragwo na kamucioro hau hakuhi London hakuhi Chelsea riu eroragira timu aria mucioro wake ario hau ndari haraihu na mucii sawa kabisa. Thank you so much. Chonjo Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Namba nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya ũyũ mwega no wambĩrĩrie wega. Ũyũ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri ũyũ twĩtaga wa Mwania Thenge kana kĩhu gĩa kerĩ, na atĩ maũndũ maku no marathiĩ wega na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũrũge wantu moja oginye harũ-inĩ citũ twĩno na ciana cia tumĩrĩ garĩka ũndũ mana kwĩgĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya mũthako wa kũhamba irima nĩ ĩrahũndũkire na mũciĩ mũthenya wa ira na ĩrarĩ na mĩgathĩ 14 ĩrĩa marehotanĩire mathako-inĩ marĩa mararĩ bũrũri-inĩ wa Spain. Timu ĩno ĩrakinyire na kwamũkĩrwo na ndũhio nene kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na coach wao Joyfrey Ndung'u anatwĩra ũrĩa marahotanire mĩgathĩ ya kwambata irima kilomita 14. For Team Kenya this year, previous year we were setting very few from Kenya, but this year we thank the government, we thank the federation for taking quite good number and also team officials who are helping the athletes to maneuver. It was not easy to reach to Spain. We were successful. Hamwe na arĩa marahotanire nĩ Joyce Muthoni Njerũ ũrarĩkia arĩ wa kana thĩ yothe na oho arahotana mũgathĩ wa mũndũ kĩũmbe na ũrĩa ũragĩrĩ na mweke mwega mũno makĩria ũkĩenda nĩ tondũ wa kũmbũkĩra mũgathĩ ũyũ. Was position 4 and I was quite happy with the race and everything went well as I expected. Everything was okay. I would like also to thank the team for fighting and for bringing gold to the men and the na tuthithi no mbĩtĩka cia UEFA Champions League kũrĩa Jose Mourinho nĩ aracokire kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge hwaĩ na kwamũkĩrwo na wega na njĩra ya gĩkeno na kĩrabu gĩake kĩa Benfica kĩrarumio wega nĩ timu ya Chelsea na ngũrĩ mwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ĩno ya UEFA Champions League. Harĩ moimĩrĩra mangĩ mũthaki Victor Osimhen araingĩririe mũkwanjũ wa penalty gũkũ Galatasaray magĩkaranga gatheri kanjũ wa timu ya Liverpool na ngũrũ ĩmwe wa kĩbũgũ marĩ bũrũri-inĩ wa Turkey. Osimhen waits in the middle, he's down, he wants a penalty kick and the referee's given it against Alisson. And it's 1-0 Galatasaray. That's what they paid the big money for. Big moments on the biggest stage in Europe. There are none bigger than the Champions League and the Nigerian delivers again. Galatasaray ahead against the champions of England. Ucio nĩguo narĩ ũhotani wa mbere wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Galatasaray harĩ ihinda rĩa mĩaka 7 kũmena mambere gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia UEFA Champions League. Timu ya Atalanta na maragũtha timu ya Club Brugge na ngũrũ igĩrĩ kwa ĩmwe gũkũ timu ya Real Madrid kũhĩtũkĩra Mbappe akĩingĩria ngũrũ ithatũ arĩ wika. Manahota kũrumia timu ya Kairat Alme. Timu ya Real Madrid ĩkĩgũtha timu ĩno na ngũrũ ithano gwa kĩbũgũ. Atletico Madrid na maragũtha timu ya Eintracht Frankfurt na ngũrũ ithano kwa ĩmwe. Bordeaux na ya kuma kũrĩa bũrũri wa Norway maroma ngũrũ igĩrĩ kwa igĩrĩ na timu
ya Tottenham Hotspur. Marseille nao maragutha timu ya Ajax na nguru nyongwa kibugu guku timu ya Pafos na weragutho ni timu ya Bayern Munich na nguru 5-1 na modu haruini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa madhako na Noro FM. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He, na ni gwa kunywete nyingi? Ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiku ici. Thiku ici ni menyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje ki uguo kanina gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati dio kimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. The Drunken Master Gikonyore himself Niaragwetira Gikonyore Experience Murana Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga gakorire wacho mugunda. Iguru kwambiria thaa 11 cia hwaini oginyagia na thire cio thuku. Tigiti ni ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 hari VIP. Rwimbo rukarikithio ni Joyce wa Mama. Raigua Desayuni kodoko na raika warekia hau gwatana ngothie kwira maitho na Jugesho na DJ Queen akunegereria mix mwaki ate mundo MC ni Sister Fiesta Girl na MC Di Mello Dokana Tire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Thank you Bwana Jeff. Twego gwetagwo mwena wa Nairobi West turoko kahora kuri na kajamu oro kanini ukenda kuingira mena ya Nairobi kuria twetaga mwena wa haria Nyayo Stadium umite na Lang'ata uguo wakinya haria Nyayo Stadium nigetha ukio join nigetha ukio join farafara ya guthina kuria prison ari na kajamu kanini kunyita riu farafara ya Mombasa Road umire uguo haria hegwitwo Railways hari na kajamu nigetha ukinya handu hegwitwo Haile Selassie Avenue. Kenyatta Avenue gari ne nyingi na handu hegwitwo ungenda kuma Thika Road no ugere Kipande Road kana Professor Wangari Maathai Road ede kumo haria hegwitwo Thika Road Traffic Headquarters guko uguo Mathare Hospital Pangani kwa Mandizi guthio uguo ginya haria hegwitwo Globe Roundabout gari roka ciukite kahora na kukina maafitha borithi haria University we roundabout Thika Road niguo kuhana muthikiriria kuingira kuria gugwitwo Kiambu Road rikana handu hegwitwo Wamboi Road au neho gari kwamite na igacoka thutha uguo hanini nginya haria hetagwo DCI. Haria bypass hari na gari irahiganiriria ona haria Thindegua hari na gari irahiganiriria muikari wa Wayakiwe kuma kuria gugwitwo Westlands gari ti gukinya haria hegwitwo Kempinski gari rathie mdogo kuhutia haria twitaga mwena wa haha ni handu hegwitwo Museum. Angikura haria handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989 umuthi ni muthenya mwega andu aria maikaraga kuria Kitsuru kwa Batoguo nigetha ukihutia Wayakiwe kuratuika tikoru muno ni thaa 1 ehitukitie ndagika 28 na utanauma mucii muthikiriria ni tugukwariria o rucini nigetha tukwaririe ciegie cai wa Eden Tea. Cai wa Eden Tea ni cai ukoretwo wiho na njira njega na wira waguo munene ni gukurubuia we ukoragwo ukienda kunywa cai
na kunyua cai riu ni kuhuthie wega ni tondu ungienda macani mekunyita wega macani mega turari horo wigie Eden Tea. Eden Tea ni macani maria tukwiraga o haria ungikorwo wikaire no twende wifange na waingira na Eden Tea muthikiriria uhote gukorwo wifangite ora kwagira nikyo ngwenda o ringi uthie moja kwa moja unywe cai uyu wa Eden Tea. Eden Tea ni ihinda riega muthikiriria ria gukorwo gikenerera na gukorwo gifanga undu uria uguguteithiriria gukorwo ugikunda. Turauga atiriri inashika vizuri, tumetaga a sip of health in every cup kuma kuria gwa Karirana Estate. Dranywa Eden Tea kuma Karirana Estate makoragwo kuria Limuru. Cai uyu ukoretwo utuitwo wega kuma kuri kira tugaga ni macani makurite wega, na ningi wona wathie duka-ini ni ugukora tea bags, tangawizi tea, kuri na green tea and andu aria healthy rodumwe na purple tea nega kure packagetwo theinie wa packages gorani gorani. Horo makiria muthikiriria guthuka duka-ini kana supermarket-ini wigurire cai uyu wa Eden Tea. Na hau ngiuma riu ningi ndahiuke mwe kwemwe nginya kura kwa Heritage Mabati. Heritage Mabati makoretwo mari muharine wa mbere gutigirira ati we ni waka nyumba yaku wega na wamigita uria kwagiriire. Mabati maya mokaga na box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile na z tile, na mokaga na marangi gorani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. Ni makoragwo na deca roofing tiles, ni makoragwo na turathi iria huthu cia kuratha nyumba yaku, na ningi ugakorwo na micumari ya kuhurira mabati-ini na ngata. Na tukoragwo na uria ungiriha kahora gwa kahinda ka mieri 6 no rehagirwo nginya gwaku murango-ini utekurihio kindu mathaa 72. Mundu urehagirwo mabati muthenya oro ucio marikia gukondwo ni uria uthiaga kuria kiganda-ini kiao haria Ruiru gwa Kairo, Thika Road exit 13. Na nithu twendagia mabati na bei iria njega na indo cia kugita na bei iria njega. Uhoro makiria namba ni weno 0746 667 456 0746 667 456. Muthikiriria uguo niguo tungienda uhote gukorwo ugiaka ndagika nini muthikiriria nigetha tucokererie no nguririkanie maundu meri ma na ihenya. Mukenya kana Wanjiko ndendaga maundu maingi. Kiria kimubataragia ni gukwamukira motungata na njira iria yagiriire. Mukenya uria urimaga waru ciake kana karati abataraga barabara njega nigetha aumirie endie indo icio. Na angiaga barabara njega ndekuhota guthie kanitha, ndekuhota guthie thukuru, ndekuhota guthie thibitari, ona ageni matikuhota gukorwo magithie kuria aikaraga. Ucio ni undu wa mbere. Uguo barabara njega ni kihoto kia Mukenya wothe urihaga igoti na Mukenya wothe wikagia kura. Kuma hau ri Mukenya ni abataraga thibitari njega, kundu angikoma, kundu kwina dawa, kundu kwina motungata maria mangi mothe, handu hakumaga kundu ta Nyandarua agoka Nairobi kana agathie Kiambu. Thibitari njega. Mukenya ni abataraga thukuru njega, thukuru ciakitwo wega kundu mwana wake angithomera, na ni thukuru cia kuma nathari guthie primary guthie nginya secondary, ona kindu gigwitwo either TVET kana university. Mundu ucio ni abataraga githomo kiega. Mukenya ni abataraga ugitiri wa gikiro ni tondu wa riri ng'ombe iria enacio, nguku iria enacio, ngari iria enayo ni abataraga ikorwo ikigitirwo. Na to uguo tu, Mukenya ni abataraga motungata ma kibande, ni abataraga passport, ni abataraga birth certificate, ni abataraga nginya death certificate. Angikorwo thirikari ndikinyanirie maundu maya ri, iyo ni thirikari ifirite. Conflict kungikorwo kwina njukaniriro ya mwena uyu na mwena uyu, Mukenya ni abataraga guthie borithi atungatirwo wega. Angiguthwo ni mundu atungatirwo wega, angiywo kindu atungatirwo wega, angibatara kihaoto ni aguthie borithi na ni aguthie igoti-ini. Thirikari ingikorwo ndirakinyeria maundu maya mothe, thirikari iyo negwite na ngara, igwite nginya koya maguru iguru. Mukenya mau ni maundu maria abataraga, na ndigwicira hari undu ungi oragia munene. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Gwamukire na tukwamukire ndire wika twina Nurse Maria Mary Waitherero kuma kurio guo thibitari wa Santa Mo kwerwa atia ndina urwa ndagitari Karanja wathiete na ndagitari Karanja gynecologist Mario ku wega na majerire ngugeithie muno. Nimesalimika tena sana. Riu wi clinic icio tuteithĩtie muno na ni turaheo feedback njega muno ni atumia aria maraciarire ro riu kana ka mbere matiwe ni nako na ni marateithika. Riu ni tuma haria wiki 10 umuthi wa njira kwenda turore clinic ya wiki 10
14 niguo clinic ino ya wiki 14 ri tugucokera njanjo wa mbere tuhe mwana njanjo cia kanua ngwirire wambagirira cia kanua ndakanjie gukuririra tu icio ingi niguo uguo ni ukumuhe polio ya gatatu no muhe rotavirus ya gatatu na hindi no turi 14 weeks tu mieri igana na mwana tuguko twikindu mieri 4 14 weeks tukigira mweri wa kana around 12 mweri wa kana hau no muhe ya kanua polio na rotavirus kumanagia na hau ni ukumuthesa no umuthi ukumuthesa njanjo ithatu ukumuthesa shindano ithatu shindano ya mbere no iria koretwo agitheswo ni mokoko iragwirire igiragiriria murimo wa pneumonia igatheswo kiero kia right ya kere ni yo ya pentavalent turekanire irigagiriria mirimu 5 iyo nayo tuthese kuguru kwa left kuguru goko kwa right ri tukurekanirite ni mokoko ndereruo muno uguo ni tukukuongerera ino ya keri itagwa IPV IPV ni polio no riu yoka in form of ya shindano ririkana murimo wa polio kwi hindi wakoretwo thino wa Kenya na andu aingi muno makonja nigetha undu ucio thire fiuri ni kwa introducerwo ino ya guthesha ku make sure ati ciana icio cie protected few ati tingegea murimo wa polio uguo clinic ya 14 weeks shindano ni ithatu na igiri cia kanua niguo na mwana riu kuma hindi agakorwo sawa sawa nyina no muramufuata tondu uririkane turamwikire family planning nitwamwikire family planning na tutimenyete uria iramuriactira nitumihete time tondu tutingigikirane muriactire hindi iyo oguo nitumiroraga kana niretikira mwiri wake kana ni kurega niguo tane tucoke turore atiriri meri witu nyina tugetarejia kito CS ndihonire nyina honire 6 weeks eni yes ya corona no delivery how tuiheaga mweri umwe eni koguo ginya ngikorwo haha taringi ni oka ni akwira ni ndiraura ndina tumaundu tungi no ririkane bado ni kuri hita ringi angi makoragwo ginya na mathina ma nyondo itirira tumuka nipples haha mithia nyondo rira tumuka kana haha ni kongire pio ni tumukire ni tuthire ndengikorwo tatumukite tariu no ni kuga gutire mokaga makamukora na mathina ma nyondo ni mokaga taru kwi mundu kaga na agakwira bado ni araura no uririkane kwina wagia mwana ari gukiri na bleeding iyo yakiriho no ni kuri ifatie guthie to which extent nigetha rugeru uyu no atuika thina ni kuri atumia mauraga muno kuri ari angi ni kuri marikagia kura na ihenya ugu andu ma tihuanaine kura no guthie guke ginya 6 weeks na gukira 6 weeks gukinya ginya 10 weeks which is still normal no yakira hauri tugucokagia kwi gain arorega kana gukire na thina good nani umenye no drathi na mbere na gwika advocacy atehirira mutumia roka clinic especially ikoro muthuri ni egwitikira kumurehe rekiona muthuri arorwo mental health yake tondu ni undu mweru mataramenyerete twire kure tugukoro maria witu ukugora thiftali wa Santa Mo ethino wa Keno Town county ya Murang'a along Murang'a Road yes na ni tagwa boy wa muturi guku kwa Inoro FM niko tushemanagia twathie muno guku kwa Raw Media Services Inoro TV ngai akurathime na gwike maundu mega bye bye ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega riu ni thaa imwe hitukitie ndagika 37 na ndina ndeto ci haha Akenya maya gwikora hatikaini ya kugumirwo ni mathina ma kurwara niki tondu arigitani ni marutite mikana ya gukorwo makigoma kana rungu rwa Health Unions Caucus maraugire ni mahe thirikari thiku 7 na maya gukorwo makinyitanira na aruna ao a Kiambu County aria makoretwo magomete gwa kahinda ka mieri 4 muthenya wa ira mwandiki mukaru wa kiama gia Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentists Union KMPDU etagwo Davji Atela araugire oriri mathina mathite na mbere na gukorwo maingihite kure kaunti-ini ya Kiambu ni tondu wa kwaga kana tondu wa thirikari gukorwo yagite kumarumbuia marauga oro nao ni mekugoma
marokereire thirikari ya kaunti gĩtongorio nĩ gavana Kimani wa Matangi makiuga atĩ matũmĩte mũingĩ wa Kiambu wĩikare na ruo na gũthĩnĩka magĩthiaga ng'endo nene magĩetha ũgima wa mwĩrĩ. Wamatangi ta gavana ndũgatũritũhĩrie mũtũrĩre na ndũkaritũhĩrie andũ mũtũrĩre. Andũ no gũkua marakua, angĩ makĩonaga mathĩna. Ndagĩtarĩ Atela nĩwe ũrakorirwo akiuga gavana aga gũkorwo arorete maũndũ maya aya gwĩkora hatĩka-inĩ na maramwĩra eherie angĩkorwo ndangĩrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Icio iraririo mũthenya wa ira orĩrĩ the ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩyo yaheanire medical interns megũkinya 697. Hota gwĩkora handũ haceke mũno o ũguo ngugĩte mwananchi wa kawaida abataraga ũrigitani na maũndũ marĩa mangĩmũtungatĩra. Rĩu rĩ thikũ 7 nĩcio thirikari yaheo nĩgetha ĩcũranie ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra kana aruti wĩra a thirikari kana marigitari. Reke thiĩ kũrĩa kwa mũndũ ũraka nyũmba, mũndũ ũragita nyũmba, contractor ũreũria ũkũruta mabati kũ. Heritage Mabati Mills makoretwo magĩkwenderia mabati mena box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile. Mokaga na marangi ngũrani, kwĩna blue, kwĩna orange na kĩrĩa ũngĩbatara. Glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, na nĩtũkoragwo na Deca roofing tiles, na nĩtũkoragwo na turathi iria hũthũ cia kũratha nyũmba yaku na mabati oro ũndũ ũmwe na ngata. Tũkũheaga mweke wa kũrĩha kahora kahora nginya mĩeri 6. Ũkareherwo mabati mayo ũtekũrĩhio kĩndũ na mathaa 72. Ũngĩcera gwa Kairũrũirũ exit 13 ũkahota gũkorwo ũkĩreherwo mabati macio mũthenya oro ũcio. Nĩthuĩ tũheanaga mathogora marĩa mega mũno ma mabati kũrĩa kana kaunti ya Kiambu na icigĩrĩra ciakuo. Mũthikĩre tũrehaga mabati nginya kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, ona wĩ Nyĩrĩ no tũroka, wĩ Mũrang'a twĩkuo, o kũrĩa ũngĩenda gũkorwo wĩkuo hũra namba ici 0746667456. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. Mũthikĩrĩria no twende ũhote gũkorwo wĩ na ithuĩ mahinda maya tũrenda gũkorwo tũgĩaka. Cai to cai, cai wĩna mũcamo mwega, cai ũranyita wega, mũnungo mwega, oro ũndũ ũmwe na rangi. Nĩ cai wa Eden Tea uthondeketwo nĩ Karirana Estates Limited, makoragwo kũrĩa Limuru Tea Plantations. Eden Tea ikoragwo kana makoragwo mamacani magethetwo merĩ na mũrũri, na to ũguo tu makoragwo magĩkwĩra atĩ cai ũranyita wega ina shika haraka. Chai wa Eden Tea kuma Karirana Estates makoragwo na tea bags, makoragwo na tangawizi tea, green tea na purple tea, na no makoragwo mapakĩjĩte thĩinĩ wa packages tofauti tofauti, na no wone kũrĩa duka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Na wona wanyua cai ũcio mũthikĩrĩria nĩ ũkũigua harĩ na ngũrani. Reke twarie ciĩgiĩ we mũrĩmi ũkoretwo ũkĩenda kũhanda mbembe. Western Seed Company na makorobwetie wega ihinda rĩrĩ tũrahanda mbembe gũkũ Mount Kenya region. Haraka WH101 ĩno ĩkũraga kũndũ kũrĩa tugaga nĩ tropical low and mid altitudes. Ĩkũraga na thikũ 90, ũkũgetha ngũnia 22 nginya 26, na nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũra na ihenya wega mũno mũthikĩrĩria, na ningĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ ngũrani ngũrani. Wenda kuhehia mbembe, wenda kũrĩa mbembe cia gũcamũkia kana mũtungo, caria mbembe ĩno ĩtagwo Haraka WH101 na Haraka WH301. Ona nĩ ũrakũra na thikũ 90, nĩ kũheaga bagi 25 nginya 30, nĩ ĩtiragia mĩrimũ, nĩ mbembe njega ũngĩtua kwendia na gorogoro. Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Ũngĩenda Haraka WH101 na Haraka WH301 ironekana Groveti ĩrĩa gũkuhĩrĩirie hiũ kana rua, ũhote gũkorwo ũkĩhanda mbembe itegũgũconora oro na hanini. Nĩ mĩtungo ũrenda, wĩ mũrũmbũiye. Nĩ mbembe cia kwendia na gorogoro, wĩ mũrũmbũiye. Ni
ũkĩaragia nginya nyoni cia rĩera-inĩ ũgacie gĩkũrĩa na gĩa kũnyua ona mahiũ marĩa makoragwo nyeki-inĩ ũmoĩ mothe na marĩtwa mamo wĩhokeku ona ũhororia wa ma ũtũiro ciĩhumbĩte ta nguo mũmathĩri gĩkũrĩa na gĩa kũnyua mũnyamwĩ ũyũ wakwa na muoyo etagwo Charles King'ori rũmbo rwĩtagwo wĩ ngai na rwatũkinyĩria wega thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 13 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Wanja Sali mũndũ wa kĩũnũhu nĩ rũroka na ngoro no ya wonjoria no ĩroka mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna CS Rũko nĩgetha twambe tũigue kũrĩa mbere no gũikaire atĩ na tũigue ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa aruti wĩra a mũingĩ ũrĩa marutaga wĩra Edire Kenyambe njoke haha thutha oro hanini nyingĩre kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati Heritage Mabati muthikiriria makoragwo magĩgũthondekera mabati megwĩtwo box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile. Maya mokaga na marangi ngũrani, glossy matte finish, gauge 28 nginya 30 na no tukoragwo na Deca roofing tiles. Ũngĩenda gũcenjia mabati maku wĩkĩre Deca mekuhana wega na magucĩrĩrie. Nĩ tukoragwo na turathi iria hũthũ cia kũratha nyũmba yaku na tugakorwo na indo ta mĩcumarĩ oro ũndũ ũmwe na ngata. Nĩ tukwenda mũndũ ũrarĩha pole pole tondũ nĩ tukoragwo na mweke ũcio wa mũndũ kũrĩha mdogo nginya mĩeri 6. Nĩ tukũrehagĩra mabati maya ũtekũrĩhio oro nake gwa kahinda ka mathaa 72
na ningĩ nĩ tũkoragwo na same day production ũreherwo mabati mũthenya o ũcio wathiĩ kũrĩa Rũirũ gwa Kairũ exit 13 na ningĩ mũthikĩrĩria no twende mũthikĩrĩria ũtũcerere namba nĩ ngũkũhe oro rĩu ĩndĩ nĩ twendagia mabati na ngata na mĩcumarĩ na turathi na thogora ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa market. Heritage Mabati namba nĩ 0746667456 ningĩ no ũthi kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega na nĩ gwakora kanyũmba na to gwaka nyũmba nĩ gwaka nyũmba no kamĩgita wega ũrĩa kwagĩrĩire. Hihi no wende tumenye ndeto ici njega na nĩ ndeto cia kuma kũrĩa kwa Eden Tea. Eden Tea nao makoragwo makũhete mweke wa gũkorwo kĩnyua cai mwega. Tugaga inashika haraka. Mashani ma cai ma Eden Tea kuma Karirana Estates Limited nĩ kũrĩa mĩena ĩrĩa ya Limuru. Eden Tea makoragwo magethetwo wega merĩ na mũrũri kuma marĩkia gũkorwo makũrĩte wega. Eden Tea ĩtũmaga wĩigue wacamĩrwo wega. No ũnyue gĩkombe kĩmwe ti kĩmwe, ũnyue igĩrĩ ti igĩrĩ, no ũnyue ithatũ, cai mwega no nyitaga wega. Eden Tea ĩronekana na tea bags, tangawizi tea, green tea, purple tea, nego kana different packages kũrĩa nduka-inĩ mũthikĩrĩria. Ona supermarket-inĩ ũngĩhiũka kuo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona macani macio ma Eden Tea. Na tugaga Eden Tea the finest garden tea. Eden Tea ona wathiĩ mũciĩ Eden Tea, wathiĩ mũkawa mere Eden Tea, ũngĩcerera mũndũ Eden Tea na ũgakĩmera ũguo nĩguo tũngĩenda mũndũ ahote gũkorwo agĩikara. Mũthikĩrĩria, ithuĩ rĩu nĩ twarĩkania na maũndũ macio ma kũnyua cai na tũkwenda rĩu kũrora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩ thaa 1 na ndagĩka 50 ũmũthĩ o toguo twakwĩra nĩ tũgũkorwo na CS ũgwĩtwo Joyfrey Ruko. Na ningĩ ũngĩenda rĩu kumagara ũgũthiĩ na We Go nĩ ũgũthiĩ nayo kũhĩtũkĩra, nĩ ũkoragwo na cashback, nĩ ũtware ciana thukuru, no ũtware mũciari thibitarĩ, no ũthiĩ ũngĩcererwo mathaa-inĩ ma ũtukũ wĩ mũrũmbũiye nĩ andũ megwĩtwo We Go. Andĩka kiugo We Go kũrĩ 20425, ningĩ no download kwa Google Play Store oro ũndũ ũmwe na gwa Play Store ũhote gũkorwo ũikaire wega. Mũndũ nake ũrenda gũkorwo agĩkomba mbeca na arutaga wĩra gwa thirikari harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi. Rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku we, amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca ciaku cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na ikorengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ thĩinĩ wa system na ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi civil servant emergency loan ũrabatara kũhinya *531# na kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, pero namba kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku, marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu tu kusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama ina kusort, hihinya *531# ũhote gũkorwo ũrũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega. Kũu nĩ kwa MyMobi, na ndagĩka ici itigarĩte igĩrĩ ndenda kũhĩkana na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria na Joyfrey Ruko. Ngwenda rĩu kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Equity Bank. Equity Bank nĩ makũrũmbũĩte nĩ tondũ kĩmera gĩkĩ marĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi International Trade Fair, ĩrĩa kambĩrĩria tarĩki kana yambĩrĩria tarĩki 29 ĩgathira tarĩki 4. Tũcerere kũrĩa Equity stand kũrĩa showground na ũthome maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩgũteithia. Wĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ kana mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi wa gatagatĩ-inĩ kana mũrĩmi mũnene, ũkoragwo wĩ agro dealer, wĩ agrovet, wĩ mwendia, ũkoragwo wĩ processor na ũkoragwo ũkĩdeal na indo cia ũrĩmi, Equity nĩ ĩrenda gũkũrũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa njega, no ĩkũhe ngombo cia gũkũria biacara yaku. Mũthikĩrĩria, no wamũkĩre marĩhi kũhĩtũkĩra 1
Equity till number toguo tu no hote gukorwo kihonokia besha ni tondu wa goals iria we nacio no hingure account no me access we handu hothe na tusapotaga mbeu njithi ni ketha mahote gukorwo makiambabatira urimi-ini wao na tugaguthomithia githomo ni getha hote gukorwo kiruta wira mwega ningi toguo tu ni tukoragwo tukurumbuitie gwakinyana maundu megie insurance ya indo ciaku kane mahiu kane gwaku o haria ungikorwo muthikiriria na ni tukuneaga Equity ATM ni tukoragwo na agent tukoragwo na branch na utigirira ati maundu maku ni mega ukothome maundu maingi kuria Equity Bank stand kuria Nairobi International Trade Fair na tugaga hingo ciothe karibu member netha igire itigaritie ndagika mugwanja twathie mwena uria ungi tunyitanire na mundu gwitwo Jathani tuigue ciigie uria kurathie na mbere wona twacokereria Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria nie njetago Jathan Kamau. Thirikari kwitukira ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ni itanyitwo kwambiriria muthenya wa muthi gukinyaniria marihi meru ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu cia githaka. Uyu ni thutha wa bunge ya bururi kwitukia mendekithia macio ma KWS kimia kihituku. Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano ugete mbeca iria ciriunganagio iria iteithagia kuramata nyanjara icio kuroboia mabataro ma agendi na gutua Kenya kigucirio kia agendi thiini wa thi. Nake murugamiri munene wa KWS Professor Erastus Kanga ugete agendi aria mararihite mbere kwitukira mutambo wa eCitizen matikohutio amuno aria mekwambiria kuriha muthenya wa umuthi. Riri ni rita ria mbere kwa ihinda ria miaka 18 mathogora maya ma kuingira nyanjara-ini ici maracenjio guku bururi-ini. Ngorono ya Wonjoria. Uhuthiri wa gas guku bururi-ini no wabatirite na gicunje gia 15 hari igana thiini wa ihinda ria mwaka muthiru na gukinya tani 414 kuringana murugamiri munene wa ruhonge rwa hinya uria uhuthikaga EPRA niwe Daniel Kipto. Ndeto ne shogreirwo ni cukuru 5,000 iria irahuthira gas andu aria maragura gas makaingihana kuria kwina honge 18 njeru hihetukitio kuihuria gas mwaka uyu. The authority continues to play an active role in consumer protection by licensing players across the energy sectors, monitoring fuel quality and ensuring compliance in the LPG market. Nake minister wa hinya uria uhuthikaga Opiyo Wandayi augete thirikari ni erutire guthie na mbere kurehe gas ya kuigana bururi hamwe na kwambatiria ikiro. On the policy side, the government's planned implementation of an open tender importation system for LPG with enhanced competitiveness, transparency and efficiency in imports. Ngorono ya Wonjoria. Na mashino moto kumathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria nie njetago Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thiko 90 nginya 120 no kagetha ngunia 25 nginya 30 hari eka ugatara faida makiria. Ikura cha kinguani mwako, ora
kuma kuria Kiambu Deri etagwo Wanja Sali ni uracaria ngombo ciria ingiguteithia kugura indo ta refrigerated trucks, gari, pick-up, indo cia machine cia guthia, coffee roasters, indo cia kuiko na cold storage silos, ona indo ingi ta icio. We nigetha hote gukorwo gikinyanĩria maundu maya, Equity Bank nira kunyitirira nigetha hote gukorwo ukiendia indo ta mbembe, muhia, mwere, mucere, ngano, waru, orondo muna indo ingi ta icio. Nithu tukuheaga mbeca cia kugura matangi, cia kwenja water pans, orondo muna indo cia gukorwo ukihe indo ciaku mai. Angikorwo urenda gukorwo giaka nyumba yaku ya urimi, nituguteithagiriria gukuhe kindu gitagwo farm fixed assets. Ungenda gukorwo ukigurira machine ici ciothe muthikiriria, Equity ha nigetha gusupport hinya *247# no huthire Equity mobile app, Equity line, ningĩ no hote gukorwo kiamukira runi ruginya rwa ciringi milioni 3. No ucerere Equity stand kumenya maingi kuria gugwitwo Jamhuri Park nigetha hote gukorwo wikaire wega. Turauga horo wigie Nairobi International Trade Fair 2025 kuma muthenya wa tariki 29 umuthi mekuo rucio mekuo makahinga mweri 4. Uguo guthuka kuo muthikire nigetha hote gukorwo kimenya uria ungiteithika wina Equity Bank. Hiuka kuo moja kwa moja nigetha hote gukorwo giteithika na njira njega. Riu ni thaa 2 cia rucini, kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina. Na riu kuma hau tucoke tuingire mwena uria ungi tunyitanire na CS witagwo Jeffrey Roko na twarie maundu maria magitwegie rucini rwa mothe. Ni thaa 2 cia rucini, kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Tana. Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ, tũkĩambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi aroka gũkua hau thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru kũrĩa taũni-inĩ ya Kagio mwena wa Kĩrĩnyaga. Arĩa mayonera mũtino ũcio wa mathaa maya ma rũcinĩ maroiga wahanĩka hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Kagio. Mũtwarithia wa nduthi ĩyo akĩhĩngĩcwo nĩ rori na ĩgũthiaga mwena wa Kĩaga. Aikari a taũni ĩyo maroria hũthĩri othe ya barabara gũkorwo marĩ na ũmenyereri nĩguo gũkorwo makĩgitĩra mĩoyo. Ũyũ nĩ mũndũ wa gwĩte ũguo. Ndĩrahĩtũkĩra bau kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thinacara-inĩ na kĩndũ na ndagĩka 10 bau ũguo, ngakora mũndũ wa thikithiki agwĩte bau ũguo, agwĩte kinya kĩongo gĩgatũka, ngakĩrigwo nĩ ndũĩ. Kagio nĩ gwakua mũndũ ũmwe wa thikithiki. Rĩu niĩ rĩrĩa niĩ ndathimĩra ũguo ndarigwo atĩ nĩ kũrũga mbambu thibindi arũgithio thikithiki ya mũcoki na thutha wa gwa kĩongo gĩatũka. Rĩu niĩ no njĩrie andũ ma thikithiki matige ũboro wa thibindi gũkũ taũni-inĩ magathiaga kabora. Na tũrĩ kũu mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu tũkĩingĩra mĩgũnda-inĩ ya macani nĩ atĩ arĩmi a cai icigo-inĩ ngũrani no marathiĩ na mbere gũtarĩria kwaga kũiganĩra kwao na marĩhi ma thĩ ma bonathi ĩrĩa merĩgĩrĩirwo kwamũkĩra. Marenda arũgamĩrĩri a matinga mao hamwe na rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya cai KTDA gũtarĩria gĩtũmi kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩire bonathi ya mwaka ũyũ gũkorwo ĩkĩgwa kũringana na kana gũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Na seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango nĩ orĩtie minista wa Girigasha kana wa ũrĩmi nĩwe Mũtahi wa Kagwe gũkorwo agĩtarĩria arĩmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩire thĩna ũyũ. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũringi. Factory ciothe Kenya no ndima ĩragũithire na ciringi cigana 3 ti wĩra tũrutĩte nĩguo kana tiguo. Twarithie ũhoro wa quality
andu makianjia inegene no aria ingi ni makirire nĩ arũgamĩrĩria matinga ma cai marĩa marakorwo makĩmenyithia arĩmi a cai gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie bonus ya rita rĩrĩ gũkorwo ĩkĩgwa na thengia gũkorwo mũrĩmi nĩ aretereire bonus ĩno ĩkorwo ya igũrũ. Majani tũrarĩhire 46 na mbeca citirĩ njega. Wengi tũrarĩhire 51. Majani tũrarĩhire ciringi 46 itenginya kĩng'otho rĩona kĩmwe 46.00. Ndio ingĩ twari tũgũrĩirwo 51.31 na rĩu nĩ kuonania kira gwĩre twetagĩra match expectations cia gũkorwo atĩ cai ũcu no ũkinye rĩngĩ 67 or 70 according grade ĩrĩa tũratugĩte. Thĩinĩ wa itinga rĩa ndima mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ nĩwe John Mĩthamu wa Susana wanowe board member wa Zone 5 niugĩte marakorwo makĩgũithia na ciringi 3. Fertilizer nĩ gũka mwisho wa mweri October na kahinda gake rauma kũndũ gwĩtagwo China oku marenda orthodox itũ na mokire na kamũbango kega mũno makiuga matũhe fertilizer na moyage cai wao cai witũ kuone tũkuona kũrĩa cai witũ ũrĩkaga atĩa ũrĩthiaga tondũ market citũ cirarĩ 40% Pakistan na Sudan, Egypt ũguo no mũcaina oya cai witũ ndĩnama cai witũ gũtirĩ ũrĩkoragwo Mombatha ũrĩthiaga ũthiĩte. No nake seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango ugĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgũithia mũrĩmi wa macani na gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa yakorirwo ĩkĩmwĩrĩra. No ndĩrĩgwo president akiuga macani agakũna thoko njerũ anganaku cia macani mũrĩmi agacoka atuĩka thutha wa gwĩkĩra fertilizer kũrĩmĩra gũtua kurĩrwo kũraranja macani marĩcokaga magatuĩka ati maruma mbeca itangĩguna mũrĩmi. Warora macani mbei ĩrĩa ĩrumire mwaka ũnini makĩria yumĩte mwaka mũthiru na warora meicani kuma rabeica ti kuma rathi nathi. Ino njũrie Mũtai Kagwatĩrĩrĩ ngwĩciria rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rinturi umire kana akĩruta ũkorwo minister we wokire nĩketha ũthondeke maũndũ ma macani umĩte kũrĩ kũrĩma kwa macani na indo iringĩ ndũkĩambe tafadhali wambe ũrore ũboro wa macani tondũ rĩu nĩ kũmunywo maramunywo kuona batorĩ kwa mũrĩmi atũre eragĩrwo maũndũ thutha wa kurĩrwo thutha wa gũketha macani no mo kĩndũ kĩrĩa kĩthiaga gatwaro thoko gĩtũrĩkĩine mũrĩmi nĩ ndũ yakarĩbwo ng'ombe nĩ imenyekaga mbei ngũkũ nĩ imenyekaga mbei tũtĩnini ũkombo wa mũrĩmi wa macani gĩkũrĩa minister ũkĩra ũthũrime nĩ ndũ ĩratũmire macani mume na mbei ĩte njega. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũtirihĩre kũrĩa Nyandarua na aikari a gĩcigo gĩa Karaũ nĩ meyumĩrĩtie makĩmenereria gũthũka gwa barabara ya kuma Ithagani gũthiĩ Ngorika nginya Kanyĩrĩrĩ makaya mao magĩũka thutha wa mwako wa barabara ĩyo ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti gũtiganĩrio na ĩkaga kũgereka nĩ ũndũ wa kwenjeka marima na mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura ĩgakĩria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna wa Kĩaraho aroiga rĩu thirikari ya bũrũri nĩ kũiyũkia mwako ũcio na ĩtigĩrĩre nĩ wakinyanĩra. Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwena wa Ngorika Olkalao nĩkuo mũingĩ na atongoria a ikĩro citiganĩte maracemanĩtie kwarĩrĩria ciĩgiĩ gũthũka kwa barabara ya Ithagani Ngorika nginya Kanyĩrĩrĩ o mwaria thutha wa ũngĩ agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo nayo. Bara ĩno nĩ tũtetete ihinda inene mũno hĩndĩ maraiguire nĩ tũkumĩra kothi kũhanda marigũ hara nĩguo mareyũkithirie hĩndĩ ĩyo twaumĩra kũthigitha rĩ nĩguo mĩting'o ya moyaga igũrũ makauga akatũgwĩka magatia mũcemanio. Mũmbunge wa Olkalao Njũgũna Kĩaraho augĩte kũringana na wĩira wa maratathi kuma rũhonge rwa KERA barabara ĩyo ya kĩrathi kĩa F ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua no nĩ makoretwo makĩũrĩra ũigĩrĩrĩki ũcio na ũguo kũrehe ngucanio. Bara ĩno ĩkoretwo in terms of classification a class F ikoretwo under the county government nĩ ũhoro wa kĩeha mũno nĩguo expectaga county government korwo represented no tondũ nĩ machuzire kũrega kũnyitanĩra na ikari na atongoria agũkũ Ngorika gwĩciria atongoria na ikari a Ngorika onio mekwĩyũrĩria kĩũria kĩu. Barabara ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ aikari kuona ĩnyitithanĩtie matũũra marĩ ũtonga wa irio. Thirifti tondũ nĩ agũrire mũgũnda na hau Camũka akĩrutĩra nĩ agũthondekera aikari a Ngorika kuma Ngorika gũthiĩ Camũka barabara matuĩka nĩ gwatuĩka nĩ gũgũbiekwo mokire na makĩmũhe warning atĩ nginya gũtheria bara ũguo mahuti no nginya hũrĩre cibũ. Na bara ĩno nĩ thũku makĩria tondũ hena andũ marathiĩ kũrĩa thibitarĩ magatũmwo na gũkũ mathibitarĩ ma Karaũ magaciarĩra bara-inĩ. Mũcemanio ũcio nĩ wĩiguithanĩirie atĩ mũmbunge Njũgũna Kĩaraho ahĩke gũtigĩrĩra nĩ yaiyũkia nĩ thirikari nene thutha wa gũthamĩrio kĩrathi gĩa C nĩguo akorwo arĩ we ũrĩrũmagĩrĩra gũthondekwo kwayo hĩndĩ ciothe. No guo tũraria haha twĩ in the process ya kũmĩ upgrade ĩtuĩke category C na ngwĩciria yatuĩka category C national government nĩ kũmĩtĩ cover na tũkũhota gũkorwo tũkĩhota kũmĩ maintain. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciehanda thaa ithatũ rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. The Drunken Master Gikonyore himself niaragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Kana gwako kwera nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihoa. Nĩ muthenya wa Jumamothi tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaiho gacangacangi gakorire wacio mũgũnda. Ihingo ikaihingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regiura na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Jogesho nake DJ Rick Queen akunegererie mix mwaki Atea mundu. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Di Mello. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Makombeini Mesiekora Kaiwa Gaisokoro Tegai Matu Duna Noigaduna Nemosioe Lesio Ito Magaiwa Moho Naitika Uke Duna Noigaduna Nemosioe Lesio Ito Magaiwa Moho Naitika Uke. Idioma Ondo toe Oruru agajao Luonero auka Wemwendo tuekemo Kami moge Oka maganaga Tigeria jau Lunando igaduna Nemosioe Desio ito magaigwa Ogo naitika uke Lunando igaduna Nemosioe Desio ito magaigwa Ogo naitika uke.
matuirwo yao yahithio ĩrĩa mũĩgĩka magĩrwo ikaya rĩnayo nĩ ũnino kwaragane andũ ethĩ nĩ itugĩ nĩyo thahabu runa ndo igathuna nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runa ndo igathuna nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Tongeawa ando athero giri rwarorere motika no nietho sio togote runa no igathuna nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runa no igathuna nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Makibide mongoi pare andagi mokeni manana Mario Koroide ate oge kenyia Kare ngai yokono thamakiwa Tene na tene runano igathuna Nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runano igathuna Nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Kaiguagatu narogoro jambasi twando ende tomore okuo mugathie na muke na mutorie vaye amwe na inyui iguru rianyu runa ndo igathuna nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runa ndo igathuna nemo cioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. thuna ruinitwo ni Makivi James na bũrũri ũyũ tũraikara tũkiugaga mbeũ njĩthĩ nĩo maratigĩrwo mbeũ njĩthĩ nĩo megũtigĩrwo matongoria bũrũri ũyũ na mbeũ njĩthĩ acio maikarĩte mĩciĩ oro ũguo matirathiĩ kwĩyandĩkithia nĩ gwa bata mũno ta mũikia wa kura na tũrakwĩrire rĩu IEBC nĩ hingũrĩte kanya gaku ũthiĩ wĩyandĩkithie ũkorwo wĩna kĩbandĩ nigetha mwaka ũgũka wa 2027 miaka ĩrĩ rĩu kuma thaa ici ũthiĩ wĩ cagũrĩre mũtongoria ũrĩa ũngĩenda kuma mũtongoria wa bũrũri gũthiĩ governor wa gĩcigo kĩanyu kĩa kana county ya kwanyu ũcagũre senator ũcagũre mũbunge wa kwanyu ũrĩa ũrĩthondekaga mawatho kũrĩa bunge-inĩ ũcagũre mũrũgamĩrĩri wa atumia na ũrĩcoka ũcagũre MCA na tokumira mukumira muikie kura aca ona kurugama itimutongorie ni undu wa bata muno nikio turamuririkania mbeũ njĩthĩ ihinda rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ IEBC andũ meyumĩrie by the way tondu namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie no nini muno rĩ Jumatatũ matiarĩ aingĩ wakerĩ nĩ ira matiarĩ aingĩ ona mũthĩ gũtitanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na aingĩ ndũthiĩ harĩa hanyu harĩa wĩyandĩkĩte tarĩu kũrĩa gwitũ Kiambu harĩa handũ hetagwo Kiambu Township no ũthiĩ wĩrorere hau no ũthiĩ harĩa ha governor harĩa handũ maikaraga hau nja ũthiĩ ũrore kana mũtĩ waku nĩ wĩ valid gũgaikia kura ũrore wega no ũige wega nĩgetha gũkinya 2027 ũgakorwo ũgĩtua matua tondũ kaingĩ na kaingĩ tũnegenaga na tũtiaikirie kura tũkanegena tũtiacagũrire mũndũ tũkanegena twathurire thuti tũkanegena hihi mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ atuĩkĩire nĩ tondũ tũtiatuire matua marĩa makinyanĩru mũndũ wothe mbeũ njĩthĩ mũndũ wothe rĩu ũkinyĩtie mĩaka 18 19 miaka 20 gũthiĩ ũguo nginya miaka 20 kana miaka 25 miaka 30 nginya miaka 35 we ũrĩ mbeũ njĩthĩ ndũgetĩkĩre hĩndĩ ĩngĩ ũgũtuĩrwo matua nĩ tondũ wa andũ umĩra
wiyandikithite muikia wa kura ucokere wige muti ucio waku wega na wige gibande gyaku wega nigetha muthenya wa guikia kura wakinya hatiri undu ungi maundu magakorwo mari mega. Riu ni thaa igire hitukitie ndagika 19 ino ni session hakuhi nawe kamwira tunyitite CS Roko ugeni re Kenya Bengu tware kura kwa Equity Bank. Equity Bank ni makuhete mweke we ukoragwo ukiendia indo okire ukoragwo ukiendia muthikiriria uhote gukorwo ukiamukira marehi maku na one Equity till number no amukira marehi kuma kuria kwa Equity kuitukira Equity mobile app Equitel hihinya *247# for free na ningi no toguo tu nduri commission witagio nduri marehi ukoragwo ukirihio manjoherera marehi mothe ri maria ukoragwo ugikorwo ukinengererwo ri no hote gukorwo kimacokaniriria na ningi to nginya kuwe besha farifari ukiuma gwaku mugunda asha no rihe na one Equity till number ningi no gure indo ciaku kuria uguraga kana ya Grovet na kuria kungi kundu guothe wathie ni gukorana na Equity till na ni kuhota gukorwo kiriha utekurihio kindu ona wina Equitel line hinya *247# na ningi Equity mobile app uhote gukorwo giteithika honokia besha ni tondu wa matanya maria winamo ma mugunda waku kana urenda kugura kiragita kana urenda kugura mugunda kana urenda kugura indo ciaku cia guitiriria mimera yaku mai no kuingira kuria kwa Equity mobile app kana Equitel kana Equity online no higure savings account na wambiririe kuhonokia besha umuthi. Ningi kuhingura account na gukorwo kiingira thini wa account to nginya ume gwaku mugunda asha ati nigetha wike maundu ma fegi hihinya *247# kana download Equity mobile app na urumirire makinya mahotho wina *247# kana Equity mobile app kana Equitel line no hote gukorwo gika maundu maku mothe ma fegi ugeni kana besha ingithiririkira ri no apply instant loan kana roni rwa hau rwa ciringi nginya milioni 3 nginya thimu-ini yaku ningi no urihe indo ciaku kwitukira one Equity till number utume besha kwina one Equity ugure ya time urore status ya account yaku uhote gukorwo gikuria urimi waku na njira ria njega muthikiriria kiumia giki giothe tugukorwo kuria Nairobi International Trade Fair ya mwaka wa 2025 reke tuhote gukorwo tugikurugamirira wewe mundu kiumbe wewe mbeu njithi murimi munini murimi wa gatagati-ini ona murimi uria tugaga ni murimi mutongu wenda kugurirwo pick-up wenda kugurirwo kirori wenda kugurirwo kiragita wenda kugurirwo indo cia kurima we murubuye na njira ria njega ningi no igithie insurance ni tondu wa indo cia kwirio handite ona kambuni cia kuici cia urimi kana ngari ugenda equipment cia kiriu muthikiriria no hote gukorwo ukigurirwo angikorwo mwe thiini wa chama kana investment group kuria biashara yaku na njira njega wina Equity Bank no gakimacerera tugaga kuria guothe ungithie ni kuri Equity ATM ni mari agent ni mari stand tarume na stand haria hegwitwo show-ini na ukiothome maundu maingi kuria kwa Equity Bank haria Nairobi International Trade Fair tugaga karibu member thaa igiri hitukitie ndagika 22 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Mbegu cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagati-ini ga thiko 90 nginya 120 ni njega cia mitugo na kuhihia ni irio ritu mwega uri hotithagia murimi gutara faida riria rendia na kiro. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Atongoria nĩ mituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ
na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire ndũkamene mwaria njarie ngerime tumũragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nikuo mucie. Inoro, shesheni hakuhe nawe.
Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nekuo mochie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inoro. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 29 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ kana Wednesday, twetereire CS wa maũndũ megiĩ public service na ciũria nyingĩ mũno iria ikoragwo kana ndĩrona gũkũ igĩũka nĩcio ndĩrenda gũkũrorera haha moja kwa moja. Nĩ ũhoro wĩgiĩ long term kana hihi kĩoneki kĩnene kĩrĩa kĩrĩ na Kenya Public Service, ũhoro wĩgiĩ wandĩkani ũyũ wandĩkanagwo nĩ thirikari ũrũmagĩrĩra merit kana nĩ hakoragwo na ũteti ũkoragwo ũkungĩtio. Ta ũguo tu ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa milioni 3 marutaga wĩra gwa thirikari, nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ mbeca iria nyingĩ mũno kĩndũ ta tiririoni 1 ikoragwo igĩthiĩ kũrĩha aruti wĩra a thirikari. Akenya nĩ monaga value ya mbeca icio. Ningĩ ta ũguo tu nĩ agĩkoretwo akĩrwo ofici-inĩ ĩyo ya public service gwa kahinda kau. Ũhoro wĩgiĩ corruption nĩ ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo mũno thĩinĩ wa public service. Ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra kũndũ ta NYS, kũrĩa Huduma Centers, maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo marĩ under ministry ya mũthuri ũgwĩtwo Geoffrey Ruku nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Na ningĩ gwakĩrĩkana ũhoro wĩgiĩ systems iria thirikari ĩhũthagĩra. The president erĩgĩte gũkorwo akĩarĩria aruti wĩra a thirikari, gatagatĩ kao nĩ ma PSS, ma CSS, ma CASS, akĩmera ũrĩa marutaga wĩra oro ũguo matekũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ atĩa thirikari kana nĩ atĩa ministry ĩno ĩrabatanya gũkorwo ĩgĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ makorwo marutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo CS Ruku angĩkorwo nĩ egũka nĩ tũkũmũria ciũria icio. Rĩu nĩ thaa 3 na nĩ thaa 2 na ndagĩka 31 ũmũthĩ nĩguo tũtanyĩte gũkorwo tũkĩaria na CS ũgwĩtwo Geoffrey Ruku. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ okĩrwo nĩ tondũ wa gũkorwo atarĩtie mĩario mĩega kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Mbeere North na gũkorio kĩũria kĩhũthũ mũno nĩkĩ kĩngĩtũma arie mĩario teo. Ma MCAs nĩ maramũkĩrĩra ũgĩtuĩka nĩ amagĩire gĩtĩo. Icio nĩ ciũria imwe cia tũgũkorwo tũgĩkĩmũria mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 29 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Moshi watu vinotana Joyce wa mama Widstorm Studio. Wendwa abatige gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa amba ũtige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Borũgamĩre oro ũguo wa mama, we ũrera andũ matige gũthiĩ, niĩ nĩke ngwĩre wambe ũrũgamĩre oro ũguo. Tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Wachira. Yes. Good morning, kwerwo atĩa? Good morning, ndĩ thayũ Mũrang'a gwĩ thayũ nĩ kũrokire kwaro wega.
Riu tatwire kuria kwa muthuri uria marakuire family yothe maundu makinyite ku tondu uhoro ucio no uraturehera githina. Wa mbere family no at-large ya baria Gaceru kuria kurakuire muri kana ithe na nyina wa family no nio Elijah Bro hamwe na Lydia Jerry ari ni waciari arafu airetu wana na ningĩ aihwa na ningĩ mamae wa aria maratigirwo ni hindi othe marauga marari andu 16 mathiĩte na gucakaya ni itura-inĩ ria Kahiga Kandara guku muhuro wa kaunti ya Murang'a na ni uhoro ono gitigite family no yothe na kieha na gukumenyithia Jeff muthenya wa umuthi first lady kana mutumia wa president niwe madam High Excellency Rachel Ruto ni arerigĩrĩrwo gukorwo agikinya thiini wa gĩikaro gĩkĩ mathaa-inĩ o mothe kuma rĩu niguo gũgĩkorwo hihi agĩcakaya na family no na ningĩ hihi gũgĩkorwo akĩranĩra uteithio wa thirikari uria magukorwo makinyitanĩra naguo no kwa ihinda rĩrĩ family no ĩgĩthiĩte na mbere na gucakaya nĩ ndĩratigĩrĩire thirikari ya kaunti ya Murang'a kiuga hihi onayo nĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria ũkĩririkana nĩ maraugaga hena nditi nene kwa njia o ya gwĩka ũthũrimi wa mĩĩrĩ ĩrĩa maramenyithirio nĩ authorities kana thirikari nĩ hekũbatarĩkana na ningĩ thutha ũcio hakĩrĩ ona nditi ĩngĩ ya gũkĩrehe mĩĩrĩ ĩyo kuma mwena ũcio wa Gilgil gũkũ Kandara. Hihi ukiaria na andu acio ni uraiguire ta mena mibango o yothe kana hihi mekwamba gukurumirira uria thirikari irauga meke uthuthuria wa mĩĩrĩ macokeru mabange mathiko kana hihi kuri andu maracemania magibanga ni tondu ona kuri andu mangenda guteithĩrĩria mundu arauga ena ciringi ciake 10 ena ciringi ciake 5 hihi ni wiguite maundu ta ma pay bill kana macakaya maharĩrĩirio gukinyiria riu kwa ihinda rĩrĩ family no ĩrĩ ona kĩagago ũkiririkana ni family ĩrakĩhurukirie hakuhĩ andu othe ya family na uguo ni hindi maranjia kwĩbanga na gucokanĩrĩra niguo gũgĩkorwo makĩhota kũmenya kana macakaya maharĩria ma hamwe kana ni megũkũririkana maraumĩte mĩciĩ ngũrani thengia wa gũkorwo ni matara-inĩ ni kũrarĩ na itura riu ria Kahiga kuma hau kindu kilomita 1 itura ria Kangui kuma hau ningi kilomita ingĩ mwena wa Gacarage macio mothe mari wodi-inĩ ya Rucho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara na ũguo nĩ hindi marakĩgeria kũharmonize gũkĩmenya kana macakaya marĩ tabanagĩrio hamwe kana marĩ koragwo hihi makĩbanga na njĩra ĩrĩkũ koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ hindi marebanga na tarĩu mũthenya wa ira kũu mũciĩ ona gũtirarĩ mũndũ amu nĩ marathiĩte kũrĩa mwena wa Gilgil kũrĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩ nĩguo ona gũkĩmenya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka ũthũrimi wa mĩĩrĩ ũrĩa magũkorwo magĩtabania kana ũrĩa magũkorwo magĩteithĩrĩrio. Riu watwĩra muthenya wa ũmũthĩ first lady ogwĩtwo Rachel Ruto nĩatanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kana agĩũka kũrĩa mwena wa Kandara. Na nĩ aragĩtanywo ona gũgĩkorwo akiuma thutha kana agĩkiumagario nĩ mũmbunge mũtumia wa gũkũ Murang'a nĩwe Betty Maina na hihi ona ambunge arĩa magĩkoragwo mwena wa thirikari hihi gũkũ Murang'a na rĩngĩ ona kuma mĩena ĩngĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ andũ angĩ nao makoragwo makinyita itemi nene mũno andũ arĩa metagwo majirani hihi itũra rĩu tondũ nĩ ũrathire kuo ira na nĩnjũĩ nĩ ũraroka kuo mũthĩ itũra rĩu rĩhana atĩa wa macũthĩrie mahana atĩa? Ihinda rĩrĩ itu rĩa kĩeha no rĩo rĩhumbĩkĩte matũra maya kwanjia o gũkũ Kahiga gũthiĩ Kangui nginyagia Gacarage na mũno mũno gũkũ Kahiga amu nĩkuo aciari aya erĩ Elijah Bro na Lydia Jerry o hamwe na arĩ acio ao ana na ningĩ amama ya airĩtu aya marakuire magĩkiumĩte koguo gũkũ nĩkuo kaingĩ gũkĩrĩ na andũ arĩa aingĩ na uguo andũ a itũra kana majirani onao
ona hindi no turakire kuo nio aingĩ tũragĩkorire kũu makĩgeria gũkĩũmĩrĩria arĩa marakorirwo magĩtigwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, na nĩ ndĩkĩũĩ ona rĩrĩa macakaya magũgĩkorwo makĩanjĩrĩria officially no tũgũgĩkorwo tukiona hihi andũ a itũra magĩkorwo makĩnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno ya Mbari ya Gaceru na njĩra nene. Jeff, thank you muno Wachira, nĩ tũgũkĩaria wona wacoka. Thank you, Jeff. Thank you, asante sana. Otora gukwirite tugukorwo twina minister ogwitwo Joyfrey Ruko rucini rwa muthe guku kwa Inoro FM, nigetha tugikorwo tukiaria nake wega rucini, nigetha kuma riu hau o haria ungikorwo ri tugikorwo tugicira na tukiaria maundu maria mangituteithia na njira njega. Karibu sana. Ndoire hana tatage tumumu kia wendo wanie apotige uthie. Ndoire hana tatage tumumu kia wendo wanie apotige uthie. Mwendo apotige uthie. Cia mariro kuigwa ikiriruka. No wendo waku ratha makagoro. Voi no wendo waku ratha makagoro. Jude maina no nyonagera waja asali. Bas, reke tobe tuarie na Minister Joyfrey Ruko. Good morning. Good morning. Good morning. Kwero atia? Ni kwaro muno. Ni kwega biu. Kwenyu ni kwega. Wetu ni kwega. Gutina maundu. Maundu me sawa sawa. Riu kuria gwitagwo ni ku Mbere North. Ni. Muhana atia ku? Ku Mbere North no thayo nyingi. No thayo kana ni uteti muingi. Ni thayo kana ni uteti muingi. Ona ko no uteti. Thayo ikuo nyingi muno. Ni twakena niguo kandu kuona nduri woka Inoro. Ikandire na kinya Inoro. Ndugikede akina naoka Inoro TV. Inoro TV wanoka. Yes. Hot 96 wanoka. Citizen TV wanoka. Guku no kuo utare woka. Mutia na mbeta. Kweli? Mutia mwana. Alright, karibu sana. Niwe gokegeirie muthikiriria na ukimwire ugituraga atia. Mbere ngwaca na Vashino njokie ngatho no ndo kumbeta thinwa studio no ya Inoro FM. Mbuge nwega muno na niracokia ngatho na ngethie wa muthikirie guonthe wa vandu ari. Yes. Wa vandu mutambo uregwikana. Ni mukethie muno na ni amendera muthenya mwega, ni amendera maundu mao mathi na njira sawa mathi na mbere na kutherema thinwa maundu monthe maria magakorwo magika magitungata. Yes, we ni ukoragwo urugamiriire sector area irihagwo ni a Kenya na mbeca iria nyingi muno, tondu njiguaga tukirwo ati mbeca nyingi ithiaga kuri aruti wira a thirikari kana Kenya Public Service. Na ni ukingirite thini wa ministry iyo na ugakiiganira wega na ukaruta wira wega. Hihi na njira nguhi muno ta twire kioneki giaku ta Bwana CS Ruko uria tubangire a Kenya. Kioneki giakwa ni kuhakikisha Mukenya nuratungatwa na njira sawa ni aruti a wira a thirikari. Tondu kwina services nyingi muno thini wa thirikari iria Mukenya akorwo akienda gutungatwa nacio. Yes. Koguo aruti a wira a thirikari makorwo mena nyamu twitaga na kithungu customer service excellence. Ino makorwo magibota kurutira a Kenya wira na njira sawa. Na kuro kwina kindu thini wa taru company teno ya itagwate Royal Media. Yes. Royal Media. Na core business. Na core business yo nigethe ruteke nwanginya ukorwo kwina core staff aria magiro ukorwo makiripot wira. Yes. Taruwe Jeff nwangigio ndungiwa no kuma mumunti githandari ukorwo kememerekio goro we gwaku githandari nwauge no gikoguo digitally. Lakini nigetho voro de ukinya nthi nwangigio ramukete na ukiawa. So the same case kwina services nyingi cia thirikari iria cio nigetha ivote gukinya nthi wega uria wandikitwe ni thirikari aramuke tene akoraria ofici. Na nikio tumiwonete ngithiururuka kona ngurani ngihakikisha kwamba aruti a wira ni marakinya mathaa maria magiririte, because that is the first thing to get it right. Kiu nikio kia mbere twagire
kutik tukiwa ni tik mbere ana tuthiete maundu macio mengi makuga atiri mundu uri na computer mundu anga te mureve mushahara anga civitari anga ndena insurance but first and foremost the core staff ni maraumira kuthie kura magiro koro mari na mathaa maria magire gukora yes ni getha rutu ambiririe rukorania ni nginyire ofisi rakiri gutiri undu nereka tondu ndina karamu anga ndina ndu but are you there? Yes kiure kiu kingi andu maroragia ciuria nyingi tondu itumitwo hane mekuragia maigua ni uroka ni horo wigie uria andu aitu makoragwo makiandikwo kura gwa public service marandikwo na merit kana ni politically influenced? Marandikwo na merit na no nginya twitikire twina thina nene muno sana ta a Kenya tondu wa mwaka universities yetu tutikuwa for colleges universities Nairobi University, Kenyatta University, Technical University, Mombasa University, Pwani University, sorry. University no cionthe irangraduate thia ciana na degree ngorani wa mwaka not less than 150,000. Yes. So kuma 2022 150, 2023 150, 2024 150, mwaka 150,000. Now internship ikianira for instance 5,000. Ciana ile kwa apply ni ngiri magana matatu for 5,000 and all of them are qualified. How do you go about that? So you nugeria gucaria kamwanya kanini karia ka ngituma uge amanimo magiririte. Okidra SHA ne advertise some advertisement. Maybe 20 positions. Alama apply 80,000. We have a problem. Twina thina ta fururi. Yes. Na nwanginyagia tugo twina conversation ta fururi tumenya atiriri. Ni twika atia. How are we go ni tutheremithia nyamu igwetwa private sector yetu atia. Ni getha ciana ino irira ri university nyingi ithino private sector. Yes. Na nikiorona munene wa bururi ena project nyingi iria arageria cia gutuma ciana niko nirandikwa thini wa affordable housing program, kazi mtaani, kazi majuu, you know these sectors. Yes. Nigetha to ensure andu marandikwa ru vale thini wa public service commission. Public service commission is a independent commission. Yes. Iria yo nie ta minister ndina njara ya kukorwa I think you got never kuona no. Ne independent constitution commission, the teacher service commission, kana human right commission, independent commission ilia salary and whatever commission. Yes. Ile thondeketwo ne katiba. So indi noguo at the policy level. Yes. Ndi munene wa policy whether cia wadekani anawata the public service commission. Yes. So we are insisting kindu kiria mukenya agirwo ni korona kio negetha one wira is the skills, is the qualification, is merit. So we continue insisting on meritocracy. Now from where I sit a Kenya marandekwa na merit. But now, tondo we qualified, no ingeni qualified, na wo kiande ko ingi agitigwa ukegwa kwino voro rathi atiriri mundu cio kwara rutire mbeca ne gathandikwa. Lakini it's not the truth. Maybe statistic too. Yes. You scored C na ke mundu randikirwe scored A. But all of you have the same degree. Yes. Okay, all right. Karibu sana. Twina CS Roko Joyfrey na koragwa kiruta wira kuria kwa rutu wira a muingi public service. Twina ke muthenya wa muthi twina ciuria ingi igiri. Wa mbere ma MCA ni matumite ndumiri muno uria maiguira ni roka ni matumite ndumiri guku hari kundu kungi urari sister station uragweta kaundu maraigua ta uramahuthia kuria mbere north. Ntugukorwo tukiarira maundu macio reke twambe tukorore maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 rucini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro.
ukireherwo ni Coop Bank Assurance. nä må kano na mbara ya heo gå thiä na mbere kå gå mä ra tongoria mwaho wa mũng'ethanĩro minista rå kå gå tå tärithia atä nä nginya wandĩkani wa wä ra wa mũingĩ å thingate kä hoto na waragania na arĩmi a macani mwena wa Kĩrĩnyaga kwaga kũiganĩra na marĩhi ma thĩ ma bonathi ya mwaka ũyũ. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Twacokereria na Minister Ruko na Minister Ruko ere gukinya guku ni tuona thirikari eguka no twende hihi atwire murugamo wake. Bona CS thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikuo kahinda ka miaka 3 na hindi rakinya miaka 3 na nijue we ni hindi urakingirira thirikari ni indi wathuritwo under Kenya Kwanza government. Hihi ungitua kuga tondu kwina maundu maingi muno tariu ni wagweta SHA andu makoretwo he atumia mahingiritwo kuria thika tondu ndiraruta wira inegene ringi muno university funding model na maundu mangi ta macio. Hihi ukirora thirikari ino ya Kenya Kwanza iraruta murutire wayo wa wira uhana ate tondu kwina inegene ringi muno kuma kuri muingi no inyumo rauga ni muthiete wega ni uri bururi wetu wa Kenya for vandu miaka makiria miaka 60 no koretwe okay make decision iria cio ne below average decisions na tugetekera tu gukorwo tweganiru thiine wa situation ya tuli wikara thiine wa slums tukiugo chuno ndo mwega ndo kawaida gukorwa shukuru cietu ite kamiri tukiugo chuno ndo wa kawaida gutina thina gukorwa thoko iria tukorwa tukithie kugura indo na andu atumagirutira wira thokori kwina mitaro ya sewage na rukungu na mbura tukiujo ndo kawaida no problem andu gukorwa mararuta wira kando ya barabara sawa tukiuga kune sawa na tukiuga twitayari gutura ugu na ikoretwo twina thirikari inya iria cikori kuiga ugu nundu wa kawaida no problem ni tuthi na mbere ugu sector yetu ya transportation ya matatu kurwa turavingisha na kuwa muthenya na bodaboda na matatu kurwo show no order nundu wa kawaida urugo bururi wetu vana na tugitikira twaoka twagia na rais wetagwo William Ruto auga utundu wa kawaida this is below average as a nation. Nwanginyagia tutue matua ta bururi matua marito makuma below average vana turi to the above the average as a nation, as a country. Na matua macio te matua raithi matua macio matua painful matua difficult na rĩu ndĩra twauga ni to organize our society nigetha in another 10 or 15 years gukorwo kwina transformation ya bururi ukethira kwina andu batamenyerete ugu kwina kinyamwita na kitu disruption of the systems in the systems kana network iri menyerete kuruta wira cia tuika disrupted nwangia wakorwo kwina mbugiriria nwangia wakorwo kwina guka tondurule tundu akawainda andu gikara thini wa slums acha. How do we move from the slums? The area cia ina slums no mundi tina slums ri cia createa nigetha slums ithire kwao the cienge cia tumere ngia military kuri vandu ivoko maume from the slums mathie kundu sawa gugu tiri vandu ivoko andu marivetwa ivoko bado mbeca cia gwaka nyomba nigetha andu maume sramuri mathi kundu ciaumire ku thire icio. So we have these models which have been tested in other countries iria cio try implement iria thirikari ya Kwanza ira implement ithari. So ukethira percentage iria turareva kwa sasa ya housing
andu nä megwire menori Ĩ, ũritũ mũnene mũno. lakini rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wonthe all the major towns the biggest construction sites nĩ cia nyamũ ĩtagwo housing program affordable rĩu rĩ construction icio site rĩ nĩ ici ireka atĩa to the economy thimiti ĩrĩa ĩratũmĩka mbao iria iratumika mathiga mara maratumika muthango ura iratumika tiles iria iratumika mavati mara maratumika mishumari iria iratumika shuma iria iratumika the injection of the economy you know the stimulation of the economy that's why to a great extent mundu gwetwa economy ya bururi wetu wa Kenya irakura at a faster rate gukira most of the economies wa continent yetu ya Africa. 32 years ago economy yetu ya Kenya ire namba 8 thĩinĩ wa Africa. This year in namba 6 as a one of the biggest economies in Africa. Namba jigana? Namba 6 within 2 years. So in another 2 years in the same trajectory meaning economy yetu ya Kenya yafata kuwa namba 3 kana 4 thĩinĩ wa andũ wa Africa. Jeff. Nĩ nĩ mweka rĩu thĩinĩ wa kĩrathi kĩa economics for andũ a mĩaka 6 from first year all the way to masters degree. Ugakorwa kwĩna kĩndũ utangithenania which you can't cheat or you can't manipulate is the market forces. The market forces. The price of another currency which you call the forex. Okay? Forex. My friend, to manipulate that is one of the biggest difficult thing. Niketha shilingi yume from 160 to 128, 129. Iramaanisha atiri thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kwĩna microeconomic parameters igwatĩte right. Niketha umuthi tuge Nairobi Stock Exchange the capitalization ya 2022 na yo umuthi nĩ tũtukũ na mathenya and the difference is so huge. Nĩtoguo tukathi gũtwara graph nĩtore rĩu ũrona nginya varia 2022 we were somewhere here and now we are top there. It means there's too much of capital inflow iraoka tu bururi wetu na no aciukire ugakorwa the investors mena confidence na economy ya bururi. Ugakorwa mutina investors matina confidence na economy ya bururi they remove their money and they go and invest somewhere else. Riu mbiratiriri andu amarete mbeca thĩinĩ wa economy ya bururi wa Kenya matororeti matekitie ndurubini makiona na manama the decisions which are irathondekwa nĩ thirikari nĩ decision sawa sawa. So kwĩna maũndũ mengĩ mũno marĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩgwatĩte right, especially laying firm foundation ya transformation ya bururi. That 3 years foundation has been laid firmly. Ithaa rĩrĩ thirikari ya Kenya no aikande rĩu make decisions which are popular. Tondũ tũngĩaũkire tũkĩnauga atĩrĩrĩ tũtũ subsidize arĩmi agriculture, nĩ tũ subsidize manufacturers. Instead we are going to subsidize consumption but not production. Mbere thirikari yocaga mbeca ĩkĩnengera manufacturers mathondeke mĩtu matunengere at cheaper prices. Which economy works like that? Which school teaches that kind of economics? Nĩ amuthemba ũrĩkũ? Ũrauga nĩtũcenjetie hena transformation harĩa kĩrĩa kĩigĩtwo kana mũthingi wa Kenya Kwanza nĩtwarĩte thirikari na igũrũ mũno. Mũthingi ũrĩa wĩkĩrĩtwo thaa rĩrĩ nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Thirikari thaa rĩrĩ na mwanasiasa na anasiasa rĩu makande ku make popular decisions iria Kenya makwenda. Na ukethira economy is a sawa is tipo area take off.
Ukombegwa. So that's why we are now after kwethera ugututhie taru mwaka uyu tukimeki popular decisions iria Kenya mankora magenda na Kenya makivora makobi muno sana gitumi kwina foundation dito ikiritwe tondu wa mathani turuka utwire tondu igwa we economist ni kugwitira tuhatuke twarie kahora hari na ndumiriri tutumirwo haha muno cia MC yaku makuria gwaku mbere no ari twarikia gwendo twire mbere no kuhana ati andu marauga uratinda kuria mucii kuria gicagi ni kuratinda maroria niki kiratuma umokirira maroria uraruta wira thaa cigana na urekoteti niki na we thikari-ini twarikia riuri wanarundiete mbere north thaici na umama ni kundiete na ndiete kuhakikisha kwamba ni twakorwa twina transition ito ndugu kindu gitagwa midwiving midwiving mwana nigetha ciarwe no nginya korwo kwina pole mwana akina ciarwa wega na kiuma mwana mwega na muciari nake korwo sawa sawa so ugu niguo nireka kuria mbere north kuhakikisha maundu monthe meka miri itondu atiriri ninavera gite kia wasiri gutina mumbunge riu niko ngaora nginauga wewira thirikari ora muge eka no nginya mungia tungiandamana na andu mambere north pole na nituteanite muno sana andu ambere north na ni macokagiria ngatho muno sana tundima mbere na vasi ngituika mumbunge wao na natuika mumbunge wao nikio gitumi ithariri ni minister wa bururi wa Kenya na ni macokagiria ngatho muno na ni andu avinya ni andu auge muno sana andu ambere north andu ambere north ni andu maramenyora ni andu auge muno tondu atiriri twikura mbere no tutiri manjani tutiri kawa tutiri makandamia tutiri ng'ombe cieria tutiri avocado ni kundu dry na no kwithira taru kuria onkorumite Kiambu kana ndije ne Nyeri kana Murang'a wa Kiambu ru Kiambu maundu macio mothe mekuo depending na varia umite maundu macio mothe mekuo kuria mbere no tuguthikira kia muthemba tocio mbegu cia Kiambu nweje ngoranite Kiambu na rami nyingi Kiambu ithicangia mirango ya andu mici atukithira varia ukuthie batena rami is about 500 meters kana even 200 meters kuria mbere no tutina barabara cia rami tutina manje ma kurima tutina thitima na yumeto aba bakuvi kwina maundu mengi muno matekuo na maundu macio nie ne ruku wananga korana ni mutongo muno na mbeja nyingi muno sana ni billionaire ngithingu atari barabara no ni reciriria andu a mbere north ningo mwikira rami ni mwenyewe na mbeja ciakwa wanegua gitongo na rimo gingirire barabara rami mbeja gutire wanegua gitonga kinene muno na kinjite ndamu ya gutumirwa ni mwingi na mbeja ciakyo wanegua ndetu cia muthemba cio kugu ndetuira andu a mbere north marenda no acikirwe ni thirikari natio twina mbati muno twina thirikari itongoretwo ni munene wa bururi urarirwe ni andu a mbere north akimuthikiriria uri gutako twina mbati ata tukimwira munene wa bururi please twikirire barabara no rami akika ukarapati wake akika ukarapati tondu kuwata mbeja thini wa thirikari cia gwikira barabara rami tondu raithi cia gwikira manji tondu raithi cia gwikira thitima tondu raithi tugekirirwa riu ri urenda ru mbekare guku Nairobi nigetha andu a mbere north mathi mavenwe ni ya Jeff uyu mavenwe ni ya Jeff na kameme gake maume thini wa thirikari rami yao yure na Jeff kwa kwina rami mai maure na kwa kina Jeff gutulite mai wana mavandaga shukuma na nyanya igikora mana wetu nigetha shukuma na nyanya kure my friend bwana CS sokie ke MCA marauga ni uramarumire ukwenda kuga atia riuri na ndagika imwe tu 1 minute ni ri gitio kingi muno sana atongoria onthe ni ri gitio kinene muno sana na atongoria onthe ni gutire MCAs numete wanari na ni narata yengi muno sana ma MCA gutire MCAs numete mundu ni korwa ngukitie kugukia ni andu ara makorwa magitia andu
gite okay na chumarete gite TMCS anga kidimu mundurongoro gite gitire IMCA kidogo na akiuma wa MCA tarule nyene mbunge acha niti mbunge kidini nina alisaini wa mbunge ni am not a member of parliament na I member of parliament yes ushule gite TMCA acha wewe na kuyuke na gwire aria bandu nishi ndemwe ndato nishienda kurungwa yes kurunga ishuri ngina runga gishuri mbituketi ugo kurunga tu gishuri tu mbituketi ni gutire MCA nume ningirumira MCA ngimurumira ndui na ni atongoria ndete muno okay taru atongoria cionthe mathuritwe ma Embu County na te Embu County peke yake wana Kiambu wana kula kwingi niĩ nĩ matĩte zaidi tondũ nĩgetha ũthiĩ thĩinĩ wa ballot no thurwe we na netia kura na nĩ mbĩci tondũ mũbũthũ mũthũri mũbũthũ so niĩ nĩ ndĩte MCAs mũno na ndingĩtĩkĩra kũmaruma narĩ banini wanarĩ banini. Thank you very much. Nä ndä ramenya wathiä kå rä a mbere tå gå kå rekereria å thiä no rä rä a å rä ona kanya å ke tene nä getha tå cire ciägiä economy ciägiä å horo wä giä nyuma na ciå nyingä må no hana nä ngå gå tå mä ra nä getha å cione nä getha å thiä å bange wega guo wacoka kå rä a mbere å geithia andå må no na nä twacokia ngatho. Thank you. Asante sana. Tuma na CS Roko kuma kå rä a kwa public service na nä twagä cokia ngatho. Rä u nä thaa ithatå cia rå cinä kahinda ga gå thomerwo mohoro na njä ra ndaya thaa ithatå na ndagä kahätå kia ndagä ka ithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana Inoro rũcinĩ. Nyamũkano na mbara ya heho no ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro arĩmi a cai kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kwaga kũiganĩra na marĩhi ma thĩ ma bonathi ĩrĩa maramũkĩra mwaka-inĩ ũyũ na thirikari ya kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu yerekeire gũthitangĩrwo mahĩtia ma kwandĩkana na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Nitakuwa nimekimbia kotini kupinga ile uteuzi ambayo imefanywa jana na County Service Board. Haiwezekani kwamba majina 298 out of 300 ni wa kabila moja ndani ya Uasin Gishu. Bareno nitutetete hinde inene muno. Ende maraiguira nitukumira kothi gukuhanda mariguhara niguo mareyukithirie. Ndio tumira kuthigitha ri. Niguo mitingo ya mwana ga iguru. Makauga ehe akatogwika magatia mucemani. Tuhandaga mbembe na mboco na rimwe mbura ni nyihaga na riu nitwona kindu tungihota gwikoraga mbeca muhuko. By 2030 Laikipia County ndo akao tukiingiria makiria bilioni 10 kuhitukira ukuria wa kahwa. Ciana ciakwa ciothe na tucucu ciothe no miruke ngiko tutihotaga kuruga ni ngi ciumanagirira tutikomaga ni munungo ciana itura mathibitari. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ĩrĩhĩtũkĩtie ndagĩka ithathatũ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Njatũkano na mbara ya heho no ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra atongoria arĩa mombĩte mwaho wa mũng'ethanĩro rungu rwa mĩeri 22 tũtanathiĩ ithurano-inĩ iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 na mwaho wa atongoria kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa president wa kerĩ Geoffrey Rigathi wa Gachagua marekũĩra kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na njama ya kwahũrania mũng'ethanĩro na nĩ horo athathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga bara ĩyo ya mũng'ethanĩro nĩ kĩrathimo kũrĩ mũgathe William Ruto agĩetha gũtongoria bũrũri itĩna rĩa kerĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũrarikĩria ũhoro ũyũ. Bara ya mĩario na njatũkano no ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro na bara ĩno ĩhĩrĩirie mũno gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee rungu rwa Uhuru Kenyatta na kĩama kĩa DCP
DCP kia Rigathi Gachagua. Wangapi wanasema Kasongo hawezi danganya sisi tena? Sasa huyu Kasongo amepanga njama ya kutawanyisha opposition. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii. La, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Bara yake makia Jubilee yambĩrĩirie thikũ nini mbere ya kĩgono kĩa Jubilee yakĩo, kũrĩa Fred Matiang'i mũmemba wa Jubilee na wa mũng'ethanĩro onekanire na kĩoni na mũmbunge wa tene wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Gachagua. Nĩ bara yonekanĩte kũgũmĩra ciama ici igĩrĩ ikĩgucanĩria arũmĩrĩri na ikia kura kuma kĩrĩma-inĩ. Tarĩu Gachagua nĩ arenda gũtuĩka mũnene wa Kĩrĩma. Gachagua nĩwe waingĩririe Kĩrĩma thirikari-inĩ ĩno. Tũkĩgiranagia ithuĩ twarĩ andũ a kuuga na mũtikaingĩre tũtiathikĩrĩirie. Gachagua akĩiguithia andũ na akĩhũra Uhuru mũnene wa kĩama gitu na akĩingĩria Kĩrĩma majority thirikari-inĩ. Rĩu we mwenyewe ararutwo. Aranarutwo nĩ thũ ciake, arutwo nĩ aratake. Andũ arĩa theire ite ateithire gwetha ite nĩo mamuruta. Au mari arenda rĩu gwĩka ũrĩa ekire atwatire andũ thirikari-inĩ rwenda kũmaruta othe. Kĩama kĩa DCP na Jubilee othe marorotana na gwĩkũranĩra marutithania wĩra na thirikari. Ũyũ nĩ Kĩoni na Cleopas Malala, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. So when you are dealing about these things, wacha si tuambie tupebe hiyo mnaita red wheelbarrow. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na uwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yote akuja aseme yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Nĩ mĩario yagithĩtio kĩene nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ na mũthiti wa Ruto wa hakuhĩ nĩwe Aden Duale. First they said we are mobilizing this region. They said Ruto must go. They say what these two one term. Now yesterday they started a new story that all this team were together. Half of them are projects of Ruto. No agenda. Ruto must go. It's not an agenda for Kenya. This one is a project. It's not an agenda. Ngeri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoreti na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu yerekeire gũthitangĩrwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũtabania kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ wandĩkani ihonge-inĩ cia wĩra wa mũingĩ na njĩra cia kĩndũrĩrĩ. MCA wa wodi ya Huruma ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu Kĩmani wa Njohi aroiga harĩ andũ 300 arĩa maraheo marũa ma kwandĩkwo wĩra 298 nĩ arũrĩrĩ rũmwe, na rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrũgamĩtio nĩ mbunge ya gĩcigo kĩu kũrũmĩrĩra makaya ma andũ arĩa marĩ wathe arĩa nao maroiga onao nĩ marĩkĩtie gũtirikwo. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Wanjohi ũrĩa ningĩ nowe MCA wa wodi ya Huruma augĩte atĩ thĩinĩ wa mĩeke 300 ĩrĩa ĩranĩrĩirwo ya wĩra kaunti-inĩ ĩno no andũ erĩ tu kuma ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ arĩa marĩkĩtie kũheo nafathi, ũndũ ũrĩa arauga nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri ũyũ. Na hivi majuzi nafasi kama 300 zimetangazwa katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Watoto wetu wa kila mahali eneo la Uasin Gishu waliapply na wote walikuwa wamehitimu, lakini kitu yenye ninastaabisha ni kwamba nafasi 298 zimeenda kwa kabila moja. Nilisema kwamba kama County Public Service Board hawatafuata sheria, kila decision yenye watakuwa wanafanya ya kuemploy watu, mimi nitakuwa naenda kupinga katika koti. Nitakuwa nimekimbia kotini kupinga ile uteuzi ambayo imefanywa jana na County Service Board. Haiwezekani kwamba majina 298 out of 300 ni wa kabila moja ndani ya Uasin Gishu. Wanjohi arĩtie ororĩrĩ oronao andũ arĩa maikaraga na mawathe kaunti-inĩ ĩno maikĩtie makaya mao makiuga atĩ maraheirwo nafathi ĩmwe tu ya wĩra, ona thengia gũkorwo watho wathanĩte maheagwo gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa mĩeke ya mawĩra. Ni vile tunatetea tukiwa wakilishi wa PWD this county assembly, na tunalilia kuambia serikali yetu ya Uasin Gishu ya kwamba atupatie 5% kwa kile zoezi yenye ama kuajiri wale wenye wanaajiriwa, na tunaomba 5%, lakini maajabu ni kwamba hawazingatii. So kwetu sisi tunataka haki ifanyike. Tayari bunge ya kaunti ya Uasin Gishu nayo ĩkĩhĩtũkia ndereti ya kũria thirikari ya kaunti ĩno ĩrũgamie mĩhang'o ya kũheana marũa kũrĩ andũ arĩa merĩgĩrĩirwo kũheo mawĩra macio nginya rĩrĩa ihoya rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ andũ arĩa maikaraga na mawathe bunge-inĩ ĩyo rĩhote gũthikĩrĩrio. Will as many of the similar opinions say aye? Will as many of the contrary opinions say nay? The ayes have it. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ ngatho Salome. Tũingĩre kũrĩa Rware na andũ arĩa marigicĩirie kĩara gĩa Karĩndũndũ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra Nyĩrĩ
Rĩu mahete thirikari ya gavana Mwarimu Mutahi wa Kahiga matuko 14 ĩkorwo ĩgĩthamĩtie na gũtwarwo kũndũ kũngĩ. Maroiga mũkana wao waga gwathĩkĩrwo matigũcoka gwĩtĩkĩria rori iria irehaga gĩko gũkorwo gĩgĩtigwo mwena ũcio. Na nĩ ũhoro weyumĩririe wega hĩndĩ ya tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Karatina, kũrĩa aikari makorirwo magĩtetia thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa gũrehe kĩara itũũra-inĩ rĩu rĩa Karĩndũndũ, thĩna ũrĩa ũramaiga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Mwandĩkitũ Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Hĩndĩ ya tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo mũingĩ wa mwena ũyũ woririe minista thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩtũmaga thirikari yage kũrũmbũyania na gĩko kĩrĩa ĩteaga mwena ũyũ. Harĩa Karĩndũndũ hena dump site yahetũkirio na andũ matiaugĩte ĩhetũkio. Kwĩna andũ mathiaga oro mũthenya kũhũrwo cindano, ciana citirahota gũikara hau hega. Thutha wa mateta maya tũkayũkia ikinya rĩa gũcera nginyagia matũũra marĩa marigicĩirie kĩara gĩkĩ nĩguo kũmenya ũrĩa mũingĩ gũkũ wĩikaraga. Maugĩte kumana na gĩko kĩu mũingĩ wa matũũra ma Gathima na Karĩndũndũ ũtũũraga na ndawa mĩhuko. Rĩu ithuĩ nĩ tũhinyĩrĩkĩte niĩ kwanja famĩlĩ yakwa, nginya mũthuri wakwa atũrĩte arwarĩte na athiĩ thibitarĩ atũũraga akororaga na mũrukĩ gwitũ no homa, ciana ciakwa ciothe na tũcũcũ ciothe no mĩrukĩ, ngi kũu tũtihotaga kũruga nĩ ngi ciũmanagĩrĩra. Tũtikomaga nĩ mũnungo, ciana itũũraga mathibitarĩ, nĩ tũgiĩkĩte mũno. Twatũmanĩra mũndũ gwĩtwo gavana witũ Kahiga twendete rĩ, tũgatũma MC gwĩtwo Kamĩrire, gavana araugire gũtingĩhotekeka. Maugĩte gĩko kĩu gĩthiaga nginyagia gĩthima-inĩ kĩrĩa matahaga maĩ, kuona matirĩ mekĩrĩrwo maĩ ma mĩberethi. So twarwarire tene na no nyende atĩrĩrĩ gavana oke ũtũthimĩra famĩlĩ citũ tondũ niĩ ta gwakwa nĩ mĩrimũ mĩtheri, mĩrimũ ona kathima hurĩtie hau ndĩrarutire takataka thĩinĩ ngĩetha maĩ atĩ nyume harĩa karũĩ njuke haha nyona kana maĩ macio nĩ megũtherera at least tũgĩke atĩa tũkĩone makũnyua. Ndĩrarutire takataka na kũu thĩ nginya cindano. Mũingĩ rĩu ũkĩhe thirikari ya kaunti mũkana wa thikũ 14 gũthamia kĩara kĩu tigetĩkĩria rori cia gũkua gĩko gũita gĩko kĩu mwena ũcio wa Karĩndũndũ. Thikũ 14 gavana akorwo atarespondete ũrĩa gũgwĩkwo, nĩ tũkũnyita na aikari aya na nĩ tũgwĩka mũcango na nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ na nĩ tũgũthitanga kaunti twehererie gĩko gĩkĩ haha, tondũ tũtioretio public participation ya gũkorwo ithuĩ tũgĩitĩrwo takataka gũkũ, ko nĩ tũoretio nĩ tũngĩugĩte tũreherwo maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tukiuma Karĩndũndũ tuingĩre kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya macani na arĩmi a cai kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra na marĩhi ma thĩ ma bonathi ĩrĩa merĩgĩrĩirwo kwamũkĩra mwaka-inĩ ũyũ. Maroiga marenda gũtarĩrio nĩ arũgamĩrĩri matinga mao itũmi nginyanĩru iria iracũngĩrĩire kũgwa gwa thogora wa macani. Na seneta wa gĩcigo kĩu Kamau wa Mũrango nĩ aroria minista wa ũrĩmi kana Ngirigaca Mũtahi wa Kagwe ethere arĩmi thoko njarie ya magetha mao nĩguo makonaga umithio tũrĩa tũratarĩrio nĩ Johnson Mũrĩithi. Factory ciothe Kenya no ndima ĩragũithire na ciringi cigana 3 ti wĩra tũrutĩte nĩguo kana tiguo twarithie ũhoro wa quality andũ makĩanjia inegene no arĩa aingĩ nĩ makirire. Nĩ arũgamĩrĩria matinga ma cai marĩa marakorwo makĩmenyithia arĩmi a cai gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩracũngĩrĩirie bonasi ya rita rĩrĩ gũkorwo ĩkĩgwa na thengia gũkorwo mũrĩmi nĩ aretereire bonasi ĩno ĩkorwo ya igũrũ. Majani tũrarĩhire 46 na mbeca citirĩ njega. Wengi tũrarĩhire 51. Majani tũrarĩhire ciringi 46 itenginya kĩng'otho rĩo na kĩmwe 46.00. Ndio ingĩ twari tũgũrĩirwo 51.31 na rĩu nĩ kuonania kira gwĩre twetagĩra match expectations cia gũkorwo atĩ cai ũcu no ũkinye rĩngĩ 67 or 70 according grade ĩrĩa tũratugĩte. Thĩinĩ wa itinga rĩa ndima mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ nĩwe John Mĩthamu wa Susana wanowe board member wa Zone 5 niugĩte marakorerwo makĩgũithia na ciringi 3. Fertilizer nĩ gũka mũico wa mweri October na kahinda gake rauma kũndũ gwĩtagwo China oku marenda orthodox itũ na mokire na kamũbango kega mũno makiuga matũhe fertilizer na moyage cai wao cai witũ kuone tũkuona kũrĩa cai witũ ũrĩkaga atĩa ũrĩthiaga tondũ market citũ cirarĩ 40% Pakistan na Sudan, Egypt ũguo no mũcaina oya cai witũ ndĩnama cai witũ gũtirĩ ũrĩkoragwo Mombatha ũrĩthiaga ũthiĩte. No nake seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango ugĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgũithia mũrĩmi wa macani na gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa yakorirwo ĩkĩmwĩrĩra. No ndĩrĩgwo president akiuga macani agakũna thoko njerũ angana kũ cia macani mũrĩmi agacoka tuĩka thutha wa
gwikira fertilizer kurimira gutua kuriro kuraranja macani maricokaga magatuika katimaruma mbeca itangiguna murimi warora macani mbei iria rumire mwaka unini makiri umete mwaka muthiru na warora meicani kumarabeca tikumarathi nathi ino njurie mutai kagwatiriri ngwiciria rira mundu egwitwo Rinturi umire kana akiruta ukorwo minister we wokire niketha uthondeke maundu ma macani umite korwo kurima kwa macani na indo iringi ndukiambe tafadhali wambe rore boro wa macani tondu ni kumunyo maramunyo kuona batore kwa murimi ature eragiro maundu thutha wa kuriro thutha wa guketha macani no mo kindu kirekithia gatwaro thoko gitwekini murimi ni ndu ya garibwo ng'ombe ni imenyekaga mbei nguku ni imenyekaga mbei tutinini okombo wa murimi wa macani kugira minister ukira uthurime ni ndu iratumire macani mume na mbei etenjega ngirivoteri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi Inoro Rushini Muhea wa Maina Borithi hamwe na maabitha a ruhonge rwa ngĩmu rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ marutĩte mwĩrĩ wa mwanake wa mĩaka 21 kuma iria-inĩ rĩa Rũnyanjara rwa Naikuru kũrerĩkana mwanake ũcio ũkũrĩkanĩte ta March Mayen Anyeth kuma bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro atũngirwo nĩ mũtino wa kũgwa iria-inĩ rĩu mũthia-inĩ wa kiumia magĩtega thamaki marĩ na runake mũgarũ na watho na kũrerĩkana mwĩrĩ wake ũkoretwo ũgĩethwo kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ũrĩa ũracokire kuonekana ũrerete maĩ-inĩ mũthenya wa ira na rĩu arũgamĩrĩri a Rũnyanjara rĩu oro hamwe na maabitha borithi nĩ morĩtie mũingĩ gwĩthema gũthiaga gũtega thamaki iria-inĩ rĩu mũgarũ na watho. A young man, South Sudanese by the name March Mayen Anyeth, left home by 7:30 p.m. on the 26th. Until later on the 27th, we were being informed by his friends, a Kenyan young man, that they were with his friend at the time he went missing. We were later on informed he has drowned in Lake Nakuru. I rushed to the police station. We have booked a report of a missing person. So on Sunday, we visited the National Park Lake Nakuru. That was first on Saturday, asking whether we would be given an access to do the search for the boat. The people from KWS cooperated. On Sunday, we went there with the Kenyan police from Moriki. We were given access to the National Park. We failed on that very day. Again, we came back and we were later on late today, after one day, and we went there today. We have found the body, clearly identified by the relative. There is nothing short of respecting the rule of law, and that's what I will tell all the South Sudanese and other Kenyans. You should respect the rule of law. When we are told not to enter to the parks without authority, you must be abide by the rule. Riboti yo ya Robert wa Maina niwe iratuhingira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM njĩtagwo Muhea wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Makoisi na poli na ng'ombe, arata na bebe na maligo na mwere na mugembe, madharo mboga na malenge, na ngwase masani kahua na iria ginya pareto. Nairobi samba ya mahiga, androito nemoe gotire hando hage hando kendo, aria maikaraga taoni. Arata omenye muturagio ni kanda cia migunda, igana ithwe kanda cia migunda, goko na waru ona matunda mega. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda, Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Jenibare igero na ndogethekaga kuthina gotoko ciaku ciana ndigithia ndari kayũterire te tũthondeke mũciĩ na mũtĩ ũtate mũndũ geragia ithano wa mami kanyere kamwene nĩko kamũinagia ruo rũrĩ ngoro rũrĩaga mwene Jeniba karĩti kakoro no mwene ũkoinaga
wegwatirie minogo kiuga nĩ wanoga no gĩthiĩ Jennifer minoga wanoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Jennifer minoga wanoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Jennifer Motwa Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Kinya Kegeria ithioro kwenjera nungaru Jennifer Kasira giotoro nĩ mũiganano na ũyo na gaita itiarĩrĩirwo mago Jennifer Koguo nĩ gĩtongo kiuga wĩthũnũre rugarĩ wathira nĩ ũkoria mwaki ũkiuma nakũ thĩna ndũrĩaga no nĩ ũnyamaragia Jitanyiraga ndiagaga kũnora mami Jennifer minoga wanoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Jennifer minoga wanoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Igerirwo ciumaga na mũciĩ we mũrata wakwa na karega nyina gationaga mwanake ngĩkwĩre gathomi mirioni ciarĩ na thĩna thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Rĩu nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 25 nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nyambĩtie na thutha njũkĩte ũguo ndĩkĩrĩirie ngũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo We Go nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkiuma point A gũthiĩ point B na kuma point A gũthiĩ point B nĩ kũrutĩrwo mawĩra maku kana nĩ mwana ũrenda gũtwarwo thukuru kana nĩ mũciari ũrenda gũtwarwo thibitarĩ kana wĩna maũndũ wĩnamo mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye wega kuma kũrĩa kwa We Go no me download kwa Google Play Store na kwa App Store ũhote gũkorwo wĩikaire ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ mwega ku download thiĩ kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store o download kĩndũ gĩgwĩtwo application ĩno ya We Go na ningĩ no wandĩke kiugo We Go kũrĩ namba 20425 ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega 20425 no kuona ũcamba na nĩ tũkoragwo nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo cashback mũthikĩrĩria no nyende gũkũririkania rĩu atĩ maũndũ nĩ mahũthire werenda gũkorwo ũgĩka shopping yaku nĩ kwehererio kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuanĩtie na mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping kanya gaka nĩ gakĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhia oro na ndururu cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi ũguo nĩguo ngwenda gũkũririkania na hĩndĩ ĩngĩ maũndũ nĩ magũmagĩra mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya wĩ mwandĩke wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi nĩ ũtungata mwega wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũa na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari
thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana yaku ya gibande kibande gyaku ya bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko wikendi na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahuthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu tu kusort MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama ina kusort. Tuthie kuria kwa View Travel makuheaga mweke wa gutembea Kenya. Tembea Kenya campaign na tukwenda gukuririkania wena ciringi 2,900 ni gutembea Kenya, wena ginya ciringi 26,200 ni gutembea Kenya. Ukwenda World Game Drives, Vibrant City Vibes, ici ciothe uguciona gwa tembea Kenya. Na ni kundu gugwitwo View Travel, namba ni 0703 254 254 0703 254 254 uhote gukorwo ugitembea guku bururi-ini witu wa Kenya wina View Travel. Uguo niguo maundu maikara rucini na no ringi no nyende gutware imwe kwa imwe kuria andu metagwo ACT Awards na ACT Awards muthikiriria wimuhe ndumiriri njega. Riu ACT Awards kana Africa Champion of Trees gutigira ati mundu wothe ari na kamweke kaigananu na mundu uri ungi. Applicants no macerere wabici-iri makuhiriirie cia Kenya Forest Service Center nigetha mahote gukorwo magiteithika. Kenya Forest Service Officers ona makoragwo mari kundu kuingi guothe bururi-ini na me hakuhi kana marakunyita ugeni nigetha hote gukorwo ukiyandikithia. Kirabatara gukorwo wina kio no details ciaku no hote gukorwo kiromboiyo. Cerera KFS na ACT Awards website nigetha hote gukorwo ugiteithika na njira njega no ri ungihota gukorwo ukiona contact person uri gukuhiriirie. Kwa ACT uguthie kwa www.actawards.org na kukuria gwa Kenya Forest uguthie kwa www.kenyaforestservice.org. tukwenda ACT today for greener tomorrow. Urikane no nyende gwire ati no ucere kundu kuingi kuria twina kuo kundu ta Githumo mekuo, kuria gugwitwo Busia, Meru mekuo, Embu mekuo, kundu gugwitwo mwena wa Nyeri na Nyuki mekuo, Mogoga kuria off Nairobi na Kuru Highway, Kefri mekuo, Olkalao mekuo, Drari horo wigie kuria tuthiete ithue, Narok mekuo, Kilifi mekuo, Isiolo mekuo, Nyamira mekuo, nikio ngigieterera na ningi no gukuririkania wega Mandera Town, Garissa, Wajir, Homa Bay, Kisii, Migori, Nyamira kuu guothe mekuo muthikiriria ungenda kumenya ici cia KFS Kenya Forest Service. Ungenda kumenya cia Africa Champion of Trees Awards ugwikate nigetha unyitanire hamwe na ithio muthikiriria no twende tukaheana iheo kuri mundu kiumbe, tukaheana iheo kuri ngwataniro na makambuni, communities, institution guothe bururi-ini na ningi to uguo tu ni tukwenda mundu wothe akorwo agithii na mbere na kunyita itemi riri. Applications ikahingwo tariki 10 mweri wa Oktoba, tariki 10 mweri wa 10 na turenda gukorwo ukinyita itemi. Uguo ni tuongererwo ihinda na to uguo tu hari kaundu kangi gacenjetie muthikiriria na kaundu karia gacenjetie ni ati riu ceremony igakorwo kuo tariki 5 November 2025. Uguo niguo kuri. Reke njoke thutha oro hanini ningi hiuke mwe kwemwe kuria kwa andu megwitwo Galana Energies. Galana Energies ino ni kambuni ya wendia wa maguta. Makoretwo thiini wa wira uyu wa kahinda ka miaka 50 na wira uria makoragwo makiruta ni wa kwendia maguta ma dithero na fetro, maguta tawa, LPG gas, orodumwe na lubricants. Muthikiriria guku Galana Energies haria scooter mari na petrol station njeru muno, na petrol station iyo ni maraheana discount ya ciringi 2 o hari lita wa kahinda ka mweri umwe. We muthikiriria ungithie taru hari kundu ndiragerete na kuria gugwitwo Gongu ndiramonire, hari kundu gugwitwo Kiambu haria Runda Mall ndiramonire, Methika mekuo bypass ndiramonire,
ohoro makiria no guthie kura kwa andu metagwo Galana Energies wikirirwo maguta uhote gukorwo wikarite wega nikyo ndakuririkania o ringi muthikiriria wifange no hiuke kuo nigetha uhote gukorwo giteithika na njira ria njega. Galana Energies ni aguku Kenya mena miaka 25 wona mundu agithii ukamuria unaenda pitia Galana Energies wikirwo maguta urorerwo wiro urorerwo ona LPG gas wenderio na njira ria njega. Tareke itanarikiriria thiete kura gwa Toyota kana kura gwa Sifao Mobility gutware kwa ACT Awards. Application turakinyagia mweri 30 no ni mweri 10 Oktoba. Toguo tumuthikiriria awards ici gakorwo ku tariki 5 hau kaferirari mweri 24 no ni tuongongerero ru mieri ingi iganona nginya tariki 5 November. Maundu marĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩ no hote gũkorwo ũkĩguthũka kũrĩa kwa Forest Kenya Forest Service marĩ ngwatanĩro na ACT Awards, hote gũkorwo nominate mũndũ ũmwe ũngĩkwama no hote gũkorwo ũkĩarĩria na andũ aya www.actawards.org www.kenyaforestservice.org. ni Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na Blue Focus magĩkorũmbũia kũheana iheo kũrĩ mũndũ ũhandĩte mĩtĩ wega, mũndũ ũkoretwo arũmbũĩtie mĩtitũ itũ, mũndũ ũkoretwo arũmbũĩte mũndũ marĩa matũrigicĩirie, na rĩu no hote gũkorwo kĩnyitanĩra na andũ a Kenya Forest na njĩra njega. Rĩu nĩ thaa ithatũ ĩtũkĩtie ndagĩka 33 na kamwĩra Faride mũnyitĩte ũgeni twathiĩ kũrĩ mũndũ ũratwarithia boda boda. Rũgano rwaku ruhana atĩa? Wambire na boda boda, ũgĩthiĩ gatukutuku, ũgĩthiĩ gacienta, ũgĩthiĩ gakari kando amugwanja, ũgĩthiĩ kando 18, rĩu wĩna bathi ya andũ 33, wĩna fleet nene ya marori, matracks marĩa makoretwo magĩkũrutĩra wĩra. Rĩu nĩ rũgano rwega na nĩkĩo tũrakũria unaenda pitia Galana Energies. Galana Energies ni ukuhe mweke wa gũkorwo gĩkĩrĩrwo maguta ma diesel, maguta ma petrol, ta ũguo tu kĩndũ gĩgwĩtwo LPG gas na kĩndũ gĩgwĩtwo lubricants. Ohoro makĩria nĩ mĩaka 25 na ta ũguo tu nĩ ya gũkũ Kenya. Ta rĩu harĩa scooter mekuo, ingĩra hau scooter uge watũmwo nĩ Jeff, wĩkĩrĩrwo maguta na wehererio ciringi 2. Kĩtombe tũikĩrie mũthikĩrĩria tũke tũnyitanĩre na Jeremiah Kimani JK refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na mwana ihinda rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka wantu moja honginyi haruni citũ nĩgetha tuona ciana cia tumio rĩrĩ garĩkaga na ũndũ marĩa gwĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Ũrĩa warĩ captain wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩwe Victor Wanyama, nĩwe mwathaki 37 arĩa marathurirwo thĩ yothe gũthondeka kamĩtĩ njerũ ya kĩama gĩa athaki thĩ yothe nĩyo ĩtagwo ya FIFPro. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ya gũtigĩrĩra makaya ma athaki nĩ maiguĩka nĩguo kũgacĩrithia mũbira wa magũrũ thĩ yothe, kũrĩa FIFPro ĩrĩa ĩthathondekirwo nĩ rita rĩa mbere mwaka wa 2019 irutithanagia wĩra na ciama cia mũbira magũrũ thĩ yothe. Wanyama ũrĩa ũtarĩ na kĩrabu na kĩmwe athakagĩra kwa ihinda rĩrĩ egũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo na ĩrĩa ĩkurunagia arũme ũndũ ũmwe na airĩtu kũrora mathĩna mao iharo-inĩ hamwe na njorua cia gĩkombe kĩa World Cup Alexis McAllister, njorua ya mathako ma Olympics Chris Dunn, o ũndũ ũmwe na njorua ya Champions League maita 5 thĩinĩ wa timu ya airĩtu Lucy Bronze. Nacio mbĩtĩka cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya KPL iracokereria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa timu ya Tusker FC arĩa matarĩ marehotanĩra onakĩ harĩ ngucanio igĩrĩ mathakĩte megũkorwo makĩingĩra kĩharo na timu ya Mathare United kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani Annex. Kocha wao Charles Okere harĩ kĩna kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra nĩ mainũkia ũhotani, ona gũtuĩka mũrigo ũcio wothe haraũkuithia harĩ athaki arĩa megũkorwo makĩingĩra kĩharo. As much compact as possible because these are the first matches of the league and we have to play solid. For us, I believe we need to do better in terms of preventing goals because now that is an area that is worth mentioning. We have to defend aggressively closer to our goal because we have conceded, to me, I can say, mistakes that we can easily avoid during match situations. So for us, it's for the individual players and the departments to give 100% in these matches because each game matters. That's the beauty with football. You might lose today, tomorrow you turn the tables. Angĩ marĩ kĩharo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mana Sugar magĩthaka na timu ya Nairobi United kĩharo-inĩ kĩa Green Stadium, na timu ya Police FC njorua cia ligi ĩno magĩthaka na timu ya Ulinzi Stars.
Nacio mbĩtĩka cia UEFA Champions League iracokereria ũtukũ ũmũthĩ kũrĩa mũthaki ngũthi wa kĩrabu kĩa Arsenal na timu ya Faranja William Saliba ekũingĩra kĩharo gũteithĩrĩria timu ĩno ya Arsenal kũinũkia ũhota kana kũinũkia ũhotani magĩthaka na timu ya Olympiacos arĩ na gĩkeno thutha wa gwĩkĩrĩra kandarathi yake njerũ na kĩrabu gĩkĩ kĩa Arsenal. Mũthaki wa mĩaka 24 akoretwo na mũthakĩre mwega manyitanĩra na mũthaki Gabriel Magalhaes na gũtũma timu ĩno ya Arsenal ĩthondeke rũthingo rũrũmu thutha na kũrigĩrĩria ngũru nyingĩ gũkorwo ikĩingĩrio neti-inĩ harĩ ngucanio ithatũ iria mathakĩte. Angĩ marathaka ũtukũ ũmũthĩ nĩ timu ya Karlsruhe magĩthaka na timu ya FC Copenhagen, Union St Giles ĩthaka na timu ya Newcastle United, AS Monaco mena mbĩtĩka na timu ya Manchester City, nayo timu ya Barcelona ĩrĩ gũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Paris Saint-Germain kuma kũrĩa bũrũri wa Faranja. Bayer Leverkusen mathaka na timu ya PSV Eindhoven, Borussia Dortmund ya Germany ĩthaka na timu ya Athletic Club, gũkũ timu ya Napoli nayo gũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Sporting SP, nayo timu ya Villarreal mena mbĩtĩka ũtukũ ũmũthĩ na timu ya Juventus. Na Muriaruini ni bamba moto sana. Jitakuwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Aya, kamwira thiete kuria gwa Toyota kana thiete kuria kwa ndume gwitwo Sifao Mobility ndacoka kwa ACT Africa Champion of Trees o Africa Champion of Trees ni mogongereire ihinda ria hindi iria mundu angithie na mbere na ku apply ginya tariki 10 na ningi ni mogongereire ihinda ria magakorwo magika event igakorwo tariki 5 November. No thie kuria kwa www.actawards.org kana www.kenyaforestservice.org. Uguo niguo ngwenda gukuririkania ati riu andu metagwo Kenya Forest ni makuhete mweke wa gukorwo kinyitanira nao hari gukorwo ugitambura andu aria mahandite miti, andu aria marumbuitie mititu, andu aria marumbuitie maria maturigiceirie na ni mongereire ihinda 5th of November niguo gakorwo na igongona riri na to uguo tu ningi muthikiriria wiyandikithia ni urathi na mbere ginya tariki 10 October. Ririkana uguo niguo kuri no thie kuri website cio ndakunengereria nigetha hote gukorwo wikarite undu ria mwega. Na ningi we nawe muthikiriria we ukoragwo wibangite na we wendaga gukorwo gikira ngari yaku maguta uguthie kundu ugugwitwo Galana Energies. Galana Energies makuheaga mweke wa gukorwo ugikirirwo maguta mariko maguta magari ni petrol ni diesel bas warikia gwika uguo ri thaici ni mari na kindu gitagwo special offer ya andu a skuta Nyeri ni ciringi 2 makwehereirie gwa kahinda ka mweri umwe. Uguo niguo kuri. Number 2 ni ati ni marakwenderia diesel, petrol, magakwenderia maguta tawa, magakwenderia LPG gas na magakwenderia lubricants. We muthikiriria wetereire ki nduguthuke kuria kwa andu metagwo Galana Energies ohote gukorwo ugikirirwo maguta na wikare wega na ngari yaku ihote gukorwo igithie wega uria kuri rucini rwa muthi. Ngira kuhiuka moja kwa moja na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩerũhe aeberia ene na moko na njĩra
mathe mathe na aje yawe mutoria wehe hinya etomini ene jowe Jesu wakwa no ajeteraire ahuro kiemanena mone wade na aje yawe mutoria Verona Jesu no ajeteraire Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Verona Jesu, no ajeteraire. Namoko makene na jere Etagwo Dr. Sarah K na sa emetagwo sa cha team niguo metagwo kana metagwo shaka team alright Kitobe tuhiuke moja kwa moja kwa ando megwitwo Sifao Mobility na Sifao Mobility ni marakwenderia gari re marakwenderia gari etagwo Toyota Hilux ikoragwo na rori rwa gutura ikoragwo na rori rwa guikara ihinda iraya ikoragwo na rori rwa gukorwo ati no wihocia hareo na ni ikoragwo na hinya wa kuruta wira niki ithondekeirwo guku gwitu Kenya na toguo tu maundu mayo marumbuitie muhori wa biashara guku Kenya Toyota Hilux na ni koragwo igicemania na moritu maingi kana wi mugunda kana wi mwako-ini kana wi farafara-ini gari ino ithondeketwo ni tondu waku we riu ri yathondekerwo guku ri kana yarehwo guku parts ciothe icokanagiririo guku gwitu Kenya uguo ikandika andu aingi mawira ni gathondekwo na uria guku gwitu Kenya kuhana nikio ndĩrenda kwĩra atĩ gari ĩno ya Toyota Hilux no ĩthiĩ kũndũ guothe no ĩke ũndũ wothe mũthikĩrĩrie nĩ tondũ DNA yayo ĩkoragwo ya gũkũ gũkua kũgerera barabara-inĩ njũru oro ũndũ ũmwe na gũkua mĩrigo mĩingĩ ihinda rĩrĩa ũngĩtindaga ũkĩonana na makanika gũtirĩ oro na hanini tathikĩrĩria mena single cab ĩrĩa ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno na nĩ marĩ ĩngĩ ĩtagwo GR Sport aya ĩyo nĩ ngari njega ino tani nyendete ihenya ni ngari njega kuma hau ri kegurikanie ngari ino niri moguni maingi ni tondu maguta inyuaga wega uria kwagiriire gwakinye na maundu megi ugitiri kana urio we urumbuitio wega brake pads ni njega na ina tumaundu tungiongongereru hau for example Hilux single cab 2x4 kana 4x4 power 110 KW toguo tumuthikiriria ni ngari njega inyuaga maguta wega na ni thiaga wega nega gukorwo igikuhonokeria besha Hilux double cab 2.4 liters kana 4x4 STD na deluxe ici ciothe ni guteithagiria na njira njega ni ngari ya family na ni ngari giguteithiria gukorwo ikiruta mawira maingi ni hari Hilux 2.8 liters double cab ina guteithagiria gukorwo igithie wega na ni hari gitagwo Hilux GR Sport VW 2.8 liters we ino thia taje tine ngari njega na ni ngoda gukorwo gikurikania uria ngari ino iumbitwo na ni ngoda gukuhe some of the things inacio ngoda gucariria double cab Hilux GRS V2 ni 2.8 liters ina 4 cylinder turbocharged diesel ni power ikoragwo na gia ithathatu performance yayo ni njega muno safety ni njega features ni njega ina power steering ina auto dual zone GR interior 8 audio with 6 speakers ohoro makiria geda wena beno chap nigetho mahurire 0800723222 hote gukorwo waritie na andu acio 07 kana 0800723222 hote gukorwo waritie na andu acio na tokwaria nao ni kwaria nao na makwenderia ngari iyo hote gukorwo wikarite wega riu ni thaa ithatu ne kahitukia ndagika 47
tugukorwo tugithie moja kwa moja tumenye uria utheru na uthaka wikaire. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Thaitha tuneka tukireka 47 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tindo ciothe igathagĩrĩrio itigwo ũthiũ-inĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũkoma. Kaingĩ wĩragwo wĩthambe kũngĩhotekeka wĩhake night cream kana maguta marĩa wĩhakaga gwatuka. No nĩ kũrĩ indo ingĩ ikoragwo ikĩrwo ona ingĩtigwo itirĩ hathara ingĩrehera ngothi nĩ amu ũtonga wacio nĩ wa gũikaragwo ũgĩthondekaga ngothi mahinda-inĩ marĩa mothe. Kĩndũ gĩgwĩtwo rose water nĩ kĩmwe kĩa indo iria ikoragwo ikĩrwo no ciĩhakwo na nĩ maĩ makoragwo marutĩtwo kuma harĩa harĩ mahũa ma rose na magakorwo makĩrĩ mega mũno harĩ ngothi ona rĩu ningĩ ona njuĩrĩ nĩ ikoragwo ĩkĩagĩrĩrwo nĩ rose water. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Koji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ndahiũka ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He mawatho mambĩrĩirio thĩinĩ wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ twĩtaga ma mĩcuki. Rĩrĩa mawatho maya mambĩrĩirio kwarĩ na ũhoreru ngari-inĩ cia matatũ, no ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra ngari-inĩ ici no ũmake. Matatũ nĩ ciambĩrĩirie gũkua athii gũkĩra gĩthimi. Nyingĩ cia ngari ici ona ikoragwo ithogetwo ngabana ya thibindi, ona mĩcibi ĩrĩa yohagwo rĩu nĩ yariganĩire. Matereba na makanga gũkorwo na kĩbandĩ kĩa NTSA ngwĩciria onaguo nĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩriganagĩra. Angĩkorwo nĩ tũkwenda ũthii ũkinyanĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ wega mawatho maya ma mĩcuki marahũrwo na mekĩrwo hinya rĩngĩ nĩguo tũcokie mĩthiĩre mĩkinyanĩru barabara-inĩ citũ. Athii matwarwo na njĩra ĩna ũhoreru nĩguo tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ na kwoguo tonokie mioyo ya mũingĩ. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Sifao Mobility wira wao munene muno ni gukwenderia ngari na ngari ndakwira mena ngari maita merĩ. Rĩu kũrĩ na special offer njega ya ngari marĩ nayo. Ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux Single Cab 4x4 radio wega besha cash oro ũndũ na VAT na nĩ ngari nini mũno itigarĩte. Ũguo gũthũka wĩgũrĩre ngari ici. Tugaga shujaa wa usalama, shujaa wa mzao, shujaa wa mjengo, shujaa wa kilimo na shujaa wa kazi. Reke twarie horo wĩgiĩ ngari ici. Ngari ici cia gũkũ ihagagĩrĩra ahũri a biashara, arĩmi, hustlers na andũ arĩa mateng'eranagia na iroto. Nĩtũkwarĩtie horo wĩgiĩ single cab 4x4. Reke nyambe ngũtware rĩu kũrĩ ngari ĩtagwo double cab Hilux Auto. Ĩno ĩkoragwo na 2.8 liters, nĩ 4 cylinder, nĩ turbo charge diesel na performance yayo nĩ njega. Ĩnyuaga maguta wega. Safety yayo ĩna airbag ya ndereba na passenger na nĩ ĩkoragwo nginya na haha maru-inĩ. Nĩ ĩkoragwo nginya na side curtains. Brake nĩ ndore wega. Anti-lock braking system nĩ ndore wega. Electronic brake force ciothe nĩ njega. Features nĩ njega. Power steering, auto dual zone icio ciothe nĩ njega. Harĩ na single cab Hilux ya 2x4 engine nĩ njega. Tũraria horo wĩgiĩ kũnyua maguta wega. Gear nĩ ithathatũ mũthikĩrĩria na tũkwĩraga no ũgũre automatic kana manual, 4 wheel kana 2 wheel. No tũkwĩraga horo wa 2.4 kana 2.8 liters wĩbange na njĩra njega. Tũraria horo wĩgiĩ safety njega. Tũraria horo wĩgiĩ features, dimensions. Nĩ ngari njega mũthikĩrĩria ũgĩtwara. Reke twarie horo wĩgiĩ GRS nĩ tũkwarĩtie. Reke ngũrore horo wĩgiĩ single cab Hilux 4x4 engine ya 2.4 liters. Nĩ ya gia ithathatũ mũthikĩrĩria. Performance
ciao nĩ njega, ĩnyuaga kilomita 11.7 ĩnyuaga lita ĩmwe ya maguta. To ũguo tu mũthikĩrĩria, ĩna airbags, feature ciao nĩ njega, nĩ ngari njega, nĩ ngari ona ũgĩtwarithio kaigua nĩ ngari njega. Harĩ ĩngĩ double carb 4x4 standard, ĩno nĩ engine ya 2.4 liters na nĩ ya gia 6 mũthikĩrĩria, nayo ĩnyuaga 12.50 km. Ikanyua lita ĩmwe. Safety yao nĩ njega, airbags nĩ njega mũkĩria na features ciao nĩ njega. Ũhoro makĩria no nyende ũyũrie Shujaa wa wĩra no ndue namba ĩno 0800723222. Ngari nĩ weyo ũthiĩ nayo moja kwa moja. Mũndũ nake ũrenda gũkorwo agĩaka ekũhũthĩra mabati ma kuma kũrĩa kwa Heritage Mabati. Umacerere harĩa exit 13 gwa Cairo, ũthiĩ ũmorie ũhoro wĩgiĩ mabati marĩa mothe twakwĩra. Nĩ twakwĩra nginya ũhoro wĩgiĩ deca roofing, twakwĩra ũhoro wĩgiĩ turathi, twakwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩcumarĩ, na ningĩ twakwĩra ũhoro wĩgiĩ ngata cia gũtega maĩ. Andũ megwĩtwo Heritage Mabati makurũmbũĩtie wega na njĩra ĩrĩa njega, na maũndũ maku nĩ megũkorwo magĩikara wega. Wĩ contractor, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩrenda gũcenjia mabati maku, ũtuaga kũrĩa gĩtheri ũguo gĩitĩkĩrwo nĩ mũraro, bas ndũkamake, cenjerio mabati maku nĩ andũ megwĩtwo, andũ metagwo Heritage Mabati. Heritage Mabati magakurũmbũia na njĩra ĩrĩa njega na tũgagĩkorwo tũikaire wega. Thaa 4 ĩtigĩtie ro ndagĩka 6 peke yake. No reke nyambe ngũtware gwa Sifa Mobility, no macere nĩgetha ũgũre ngari icio ndakwĩra. Ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ Hilux icio ciothe, ke ngũthomere na ihenya ngari iria ũngĩgũra. Harĩ double cab Hilux Auto, ĩyo nĩ ngari njega ũngĩgũra. Ningĩ nĩ harĩ ngari oro ĩngĩ ĩtagwo double cab Hilux GRS V2. Nĩ harĩ double cab Hilux 4x4 standard engine, nĩ ngari njega. Ngari icio ciothe no ũcigũre kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Na nĩkĩo ngwenda rĩu tũthiĩ moja kwa moja nĩgetha ngũnengere namba ciao 0800723222 nĩ ũndũ ũhoro makĩria. Ndakũririkania atĩ wĩra mũnene wa andũ aya mendagia single cab kana double cab, 2.4 liters kana 2.8 liters, manual engine kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Nĩ harĩrĩirie kũruta wĩra. Shujaa wa kazi, Shujaa wa kilimo. Hoya thimũ icio ũguthũke kuo ũhote gũkorwo ũkĩrorerwo ngari ici na ũrĩa gũikaire. Rĩu nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 kahinda ga kumĩra. Rĩu ngũtige moko-inĩ mega ma Wakalende. Wanate Wakalende. Ni mwega Jeff, how are you? Fine, thank you. Good morning. Morning. Hey, deke waiguĩka wĩthĩ ũguo kai. Aca ndaigana kwa igana mũthĩ ndĩ sawa. Na ũrathiĩ ũkĩmenyagĩra? Na ndaigua mũmbunge wa kũrĩa gwitũ. Mundu wa mbere. Tagwa Geoffrey Ruku. Rĩu nĩ waziri. Nĩ waziri, nĩ mũndũ mũraya mũno. Nĩ mũraya mũno. Wega. Nĩ mũndũ mũraya. Na ndaigua no arakena kidogo. Ndaikara ũguo akena kidogo. Ona kĩo ũkenagia nĩ wekũigua Kĩembu. Ũkĩigua Kĩembu ũkaigua kĩhana bani. No, it's not. Kau ciragia ndĩkuonia gĩbandĩ. Gĩkĩ. Wĩ wako mũnene. Ndaciarirwo kũndũ kũingĩ mũno. Ndaciarirwo kũndũ kũingĩ. Ndĩ wa kũndũ kũingĩ mũno. Damu yangu iko kila mahali. Ningũkuonia kĩndũ make. Rĩu rĩ, karibu sana. Thank you so much. Kamode. Ai, mũrĩu ndaroka ũmũthĩ. Mũrĩu ndangĩhota gũkinya ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ kurire. Nĩ kurire. Na nĩ aratukĩrĩirwo gũka kuma Mũrang'a. Arĩa kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. Handũ hoke ningĩ akinya gũgũ. Ona mũkĩre nake na thimũ. Tũkũmũhũrĩra. Mũthĩ na mũgenia. Aca. Biacara andũ marakwĩra irathiĩ ngatia kana nĩ njũru. They are bad. In fact, aikora mu biacara na biacara yaku nĩ naruta wĩra. Na nyũrarĩ harĩa mwĩ nao. Acokeria Ngai ngatho. Andũ nĩ kũingĩ marahinga biacara. Nĩ njũru piũ. Iratũ irathiĩ atĩa mũnene? Sihano. No no menya nĩ ithaa. Ithaa rĩaku nĩ. Ithaa nĩ rĩragũthana ũguo. Na ũrenda gũikara gũkũ mathaa hote. Ngetha wakĩheo taji. Ngakĩheo taji. Wakĩheo taji. Nĩ wakwa ũrahotomeire hau. No nginya ũbundithia mama kwaria. Ũcio nake ndagĩtuma tũnjuĩrĩ. Nĩ mũtumi wa njuĩrĩ. Gĩcaria kamwana kangĩ ũgatrain. Afu nĩ hinya mũno ũkore mũthuri na atumia maragia. Ũmwe nĩ ũkoragwo na kanua. Rĩu Kamode nĩwe wa mũtumia nake agaki. Mũcicio ndũkarĩki.
Ona na hora muciĩ waku nona kobobane nĩ ngoretwo ngĩona na itanya rĩu mũno na nĩkĩo nona tũngĩtigana ndingĩkuoya by the way ndĩtiguo nĩ arũgamia ihoya no ndiramuoya ona rĩa hinga kĩũmĩrĩria mũnene rĩu gĩtũria kwa Jeff rĩ no korwo Jeff nĩwe mũhoreri aca we nĩwe kĩrĩa ĩ nĩ mwaria mũno piũ nĩwe wĩkanua piũ ona niĩ gwakwa rĩ nĩwe wĩkanua ukwendaga kuga kuhorera kwaku nĩ hatarĩ haku waku rĩu ũrakĩaria nao wakwa nĩ niĩ mwaria na mũhoreria mothe rĩu oi mweri wa mũgwanja nĩ ũracotire gũsurvive July nĩkĩ nĩkĩ ndarĩ kĩndũ kĩmũnyihanyihagĩra ũingĩ wa maguta kĩrĩ onaguo aca atĩ rĩu ndĩraga gũsurvive nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa gũkĩaga mũndũ wa gũikaria mũnene ũkerwo nũ ndũnjũrie ngwĩre mũnene haya ũyũ ona maingĩ katukire ũguo karibuni sana ndakena nĩ kũmuona yo mũngĩtua tigagĩkĩthũkie gĩthomo no mathũkie mũndũ ndagakĩigue agĩgũtana no amenya nĩ hĩndĩ maũndũ make ndakĩigua ta maragĩra mau makwa maũndũ make nĩ maragĩra ndwanacenjirio tiga no mĩaka rĩ ona dressing code ndwana rĩu ũyũ wĩho arenda tũritukuo tũrinda kwene mũkristiano nĩ mũndũ mwega ũcio no rĩu nawe mĩaka nĩ mĩingaingĩ kidogo no mũndũ angĩkũra he mĩaka ĩrĩa kinya rĩu agakorwo nĩ enda gũcokerera Ngai wakarinde hinga matũ na mbamba athuri makũra rĩ moragia mũirĩtu tũgĩkĩra karinda tondũ nĩona ta mũkũhanana kana nĩ atĩa wega rĩ agũgwĩta Ruthi thuruarĩ ici wĩkĩraga rĩ metamĩbuto thuruarĩ yakwa ĩha enda twĩkĩre zirarĩ tũhanane ndagwĩciria wĩna experience mũnene ũrĩa ũraria rĩ Ruthu nĩ ageria gwetha nyamũ ciakwa cia kũrambia gĩtheri ndiraciona anjĩkĩra gĩtheri na magego nĩ magathũkire nĩ gũtigara ndagagĩtigire kwa Ruthu bagwĩtio gĩkombe kĩna maĩ mekĩrwo hau mũkome ndũgĩũke na gĩkombe ndakamamerie mũthuri ũmwe kũhurũka thutha wa kũmeria magego mũtumia wa mameretie wetagwo wa matheri wa gwitũ mameretie ekĩrithĩtio no nderĩtwo nĩ marutagwo ũkĩrithia atarĩ namo na matarĩ gĩkombe-inĩ abindire agathĩnjwo arutwo magegonda wakarĩ mũtangathi rĩu ndũtigĩrwo nĩ we mũtangathi njorua kũnyitwo nĩ maabitha borithi thutha ũkĩrĩkana mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana na maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ arokire gũkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru taũni-inĩ ya Kagio kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Arĩa meyoneire mũtino ũcio maugĩte ũhanĩkire hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Kagio hĩndĩ ĩrĩa mũtwarithia ũcio wa nduthi ũrĩa ũgũthiaga mwena wa Kĩaga ahĩngĩcanire na rori. Aikari a taũni ĩyo magĩtongorio nĩ Julius Wawerũ nĩ maroria hũthĩri yothe ya barabara gũkorwo na ũmenyereri nĩguo kũgitĩra mĩoyo, na maranĩirie na mwandĩki witũ kũu mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Ũyũ nĩ mũndũ wa gwĩte ũguo
ndirahitukira bau kindu ithaini ria thinacara-ini na kindu na ndagika 10 bau uguo ngakora mundu wa thikithiki agwite bau uguo agwite kinya kiongo gigatuka ngakirigo ni ndui ngagio ni gwakua mundu umwe wa thikithiki ai riu ni rira ni ndathimira uguo ndarigwa ati ni kuruga mbambu aro thibindi arugithio thikithiki ya mucoki na thutha gwa kiongo giatuka riu ni no njiri andu ma thikithiki matigio boro wa thibindi guku tauni-ini magathiaga kabora. Minista wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku ni ateteire utungata wa thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza akiuga ni geretie kwarahura wonjoria akiaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Ruku oigĩte thirikari nĩ ĩgacĩrithitie kana no ĩragucĩrĩria aigithia makĩria kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ nĩguo mambĩrĩrie iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩa ateti a mũng'ethanĩro makoretwo makĩorota wathani wa mũgathe William Ruto makiuga nĩ ũhotometie ũkũria wa bũrũri. Nĩgetha ciringi yume from 160 to 128 129 iramaanisha atiri thirikari ino ya Kenya Kwanza kwina microeconomic parameters igwatite right nigetha umundi tuge Nairobi Stock Exchange the capitalization ya 2022 na umundi ni totuko na mathenya and the difference is so huge it means there's too much of capital inflow iraoka tu bururi wetu na no aciukire ugakorwa the investors mena confidence na economy ya bururi 3 years foundation has been laid family ithariri thirikari ya Kenya no aikande ruku make decisions which are popular toru tungia ukire tukena ugatirire to subsidize arimi agriculture yes need to subsidize manufacturers instead we are going to subsidize consumption but not production Ihinda-inĩ rĩu minista ũcio nĩ ahinyĩrĩirie arũgamĩrĩri othe a honge cia wĩra wa mũingĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania mĩhang'o-inĩ yothe ya wandĩkani. University no ciothe iragraduatithia ciana na degree ngũrani wa mwaka not less than 150,000. Yes. So kuma 2022 150, 2023 150, 2024 150, mwaka 150,000. Now internship ikianira for instance 5,000. Ciana ile kwa apply ni ngiri magana matatu for 5,000 and all of them are qualified. Ni muneno wa policy cia wandĩkani anawata thĩinĩ wa Public Service Commission. So we are insisting kindu kiria mukenya agirwo ni korwo nakio nigetha one wira is the skills. We continue insisting on meritocracy. Now from where I sit Kenya marandikwa na merit but now tondo we qualified no ingine qualified na ukiandikwa wingi agitigwa ukegua kwina voro urathia atiriri mundu nyi kwa ararutire mbeca ni gathandikwa lakini it's not the truth. Tuthie Laikipia kuria arimi marathie na mbere guthingatwo magarurire ukoria wa mimera niguo makonaga umithio wira-ini wao. Gavana Joshua Irungu oigite thirikari yake no iguthie na mbere kugaira arimi miunguro ya kahua ithenya-ini ria gutura makuragia mbembe na mboco. Mwandĩkitũ Githui wa Wairimu niwe uratumenyithia uhoro uyu kuma kuria Laikipia. Gavana Irungu augite ihinda ni ikinyu ria arimi gucenjia urimi wao akiongerera ati thirikari yake ni thimite tiri wa Laikipia no konekana unyitirire urimi wa kahua. Tutige gutegemeaga ohoro wa ukuria wa mbembe na mboco ona ngano iria muno mahinda maingi ni ria tukorwo turi andu a Laikipia kuhoyaga kana gutegemea thirikari kuheo irio ni tondu kungiara hanini tukaga kugetha mbembe tukaga kugetha ngano na ni ria tutegemeaga guthomithia ciana citu ona ni tondu wa muturire witu. Arimi a matura ma Karungu, Muhonia, Mutaro, Withare na Dafi nio magunikite na miunguru eno ari itina ria mbere ria kuheana kahua Laikipia irathiro. Tutiguca kuga Laikipia ni weru ni tondu nituoneirwo kindu gia gutuma tukorwo tukiona mbeca. Turaturite tugite guku gwitu gutingikora kahua no ni twarikia kumenya umuthi tondu ni aturuta wi uhoro wa bata muno ati no tuhote gwikira mbeca muhuko. Maugite urimi wa mbembe mboco na ngano ndukoretwo ukimateithia ni undu wa magetha gukundera o uria miaka irathie. Urimi wa guku gwitu koretwo ri thi muno tondu tuhandaga mbembe na mboco na rimwe mbura ni nyihaga na riu ni tuona kindu tungihota gwikoraga mbeca muhuko. Mbembe na waru no itituheaga kindu rimwe ni tuhandaga
tukaona kugetha onaki tarau na rita riri ni amwe namwe maronire irio tondu ona haha ndugamite no ko ndironire irebe na ndirahandite angi ni kugura maragura thiini wa itura riri irio andi na hindi no turarima. Irungu augite atanyite kuheana miungurwa milioni 8 gukinyiria mwaka-ini wa 2027. Ni tuthomithitie ngirigaca aria magoko maria extension aria magoko magithi guthomithia arimi aitu. Mubango witu uria twikirite Laikipia ni ati miaka iguka 5 by 2030 Laikipia county ndugakorwo tukiingiria makiria bilioni 10 iria ingira kuhitukira ukuria wa kahua iria ingira kuhitukira ukuria wa macadamia na avocado na nigetha andu aitu ni marihota kwirugamirira maundu-ini mao ma githomo ona maundu megie thibitari ona maundu maria megie micii-ini yao mari metikira tukurie kahua ni tondu kahua ni ndora. Inoro FM de county-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa